Thank you. We mwega. Ndume yako wakwa tinu wakorwo wi sawa. Kira kiratuma theke ni tondu Chamara andehe mitambo-ini na itehariirie but ni kwenda ngugeithie na mwihoko na kirigiro ati ni utinditie thayu na kundu kuria guothe watinda maundu maku ni makoretwo memega. Ni mwihoko wakwa ni ati onawe ndathimi cia mwathani cikoretwo ciamwe nawe wiki yaku ikoretwo njega kundu kuria guothe ukoretwo githie ni wonete wega wa Ngai. Nyinjitwo Ngugi wa Karanja MC kwina angi manjitaga mama wa murio na gakonyita ogeni thiini wa tabaraitu ya kwibanga muthenya umuthi nigetha witikire kunyitane hamwe na ithui nigetha maundu mothe mathi na mbere ukorwo magikinyanira. Wa mbere ngwiraga twambirie tabara ya kwibanga ni wega kuhurira andu eri kana atatu thimu tondu twigire tabara ino ni itu ithuothe hurira andu eri atatu ana atano thimu nyina Kamau nyina Githogori nyina wao mere twambirie tabarira nigetha metikire kunyitane hamwe na ithio. Niki gikwira atiriri tabara ya kwibanga ni tabara ithondekeirwo andu agima niki gitumaga njuge uguo tondu twikarite haha ri twaragia maundu maria maratuhutia na njira imwe kana iri ingi ithui ihiko-ini citu family-ini citu na maundu marikarikiru na nikio tukaga egera mweke wa kwiiturura na kwiaria nigetha ukagea na mweke wa gutigira ati kiuria kiria ungenda gukorwo kiuria ni wakorwo ugithi na mbere gukorwo gikiuria. Undu ucio ungi ngwiraga ni ati ni wega kwaraniria tungihota kwaraniria ungithi thiini wa Facebook ya Kameme TV Kenya Kameme TV Kenya koguo uguo ni gukorwo gitwariria ungithi thiini wa fan page ya Ngugi wa Karanja MC kana mama wa murio kuu na twi live ni ukorwo gitwariria ungithi thiini wa Twitter Instagram YouTube koguo othe ni Kameme TV na rothe maratwamukira kuria YouTube kama mukira thiini wa tabaraitu ya kwibanga hwaino muthi na tugacokia ngatho cia manyamo no tuguthi na mbere tukiranagiria nigetha gutigira maundu mothe ni mathi na mbere ukorwo magikinyanira. Ni ngwiraga atiriri aikorwo Ngai ni akurathimite na muthuri kana Ngai ni akurathimite na mutumia kana ni marabaga kuigira thiini wa kihiko kana we single mother ni tukwenda gukunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya kwibanga wiigwe wi handu haria hagirire nigetha maundu maku mothe makorwo makigacira. Ni ngwiraga ni wira wakwa ti gugutara wira wakwa ni kuria ciuria na kawira kangi hetwo kanini tu tugithi na mbere na tabarira gukunengera mbeca nigetha ume thiini wa gikiro kiria uri uthi thiini wa gikiro kiria kingi thiini wa tabara ya kwibanga twikaga ate tu boostaga family cigana ona mothe tukirikire tabara kwina andu tukorwo twikitie mbere na tukorwo tumaikitie mbere na njira ya gukorwo tukimanengera mbeca twikaga atia mundu nigetha akorwo akinengerwo mbeca tondu mbeca ndunginengera mundu oro wothe no nginya akorwo akiona ati ni aracibatara na ngiuga ni aracibatara na njira ya kuya thimu oya thimu yake athi ku M-Pesa athi gwa paybill wandike 5703131 account ni mwekire jaza ekire ciringi 29 arikia gwika uguo eterere mwathani o ringi mundu kuya thimu yake athi ku M-Pesa athi gwa paybill kwandika 5703131 account ni mwekire jaza ekire ciringi 29 arikia gwika uguo ekire okay ni kwena 300 300 ciothe nengeretwo nigetha ngunengere na iko ndwitikitie ni iriagwo tafadhali witikio wakwa iko ndwitikitie atiri ndukaigire thiini wa kitaitano no iko wi hau na wina ibatara ni kwenda mbeca huthira mutaratara ucio nigetha ngunengere mbeca ciaku thutha wa kahinda gatari kunene due to public demand. Muthenya wa Sunday twena tabarira haha no ni twacereirwo na tukirwo the women that we have, the women of wisdom macoke thiini wa studio twinao na ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno. Ngai ni amuhete favor. Thank you. Na ni ndimucokagiria ngatho cia mwanya ndimwiraga hingo ciothe kuoneka muthenya wa Sunday especially hwaini no muthe ni thainya ni kurutaniria kunene muno. We thank God for you. Ngai ndakimurathimage na muhingirie meriria manyu. Riu ndikuwa ni mwageithanirie Sunday nikai ro muthe tugeithanie. Wow. Pastor Su munene. Tugeithia mam. Ndenda kugeithia muthikiriria witu wa Kameme TV kwibanga na ndireciria ati wi hau ututhikiririe na turetikia ati nitugutwarana hamwe tabarira yo muthi nginya turikiririe na maundu mothe maria tukwaria ndamuthaitha mugerie kuoya kaundu kamwe kana tumaundu twiri ugerie gu put into practice na nigetha muturire waku wagirire. Ningenete muno ni gukorwo kundu guku Ngugi mwathani akurathime hamwe na Chamo nitukenete muno mwathani amwike wega. Niki gitumaga ukorwo wi passionate kwaria uhoro wigie twatwa wow uhoro wa twatwa ni tondu umite kuma kwi Ngai. The first time Ngai kwaria uhoro wa twatwa aririe in the book of Genesis 1:28 akira Adam na Eve mathi maka multiply akiuga ni amarathima na kiria arathimaga ni muti na vagina akimena thi muka multiply. Koguo nikio wonaga ndi so passionate tondu Ngai ni the first commandment, the first words Ngai kwira Adam na Eve wari uhoro wa tuatua na koguo you cannot remove tuatua and God. Tuatua na Ngai ikoragwo ikindu kimwe, sex na Ngai ni kindu kimwe tondu that is how God becomes generational through human race. Koguo ri ingiaga guciara na ciana ciakwa irege guciara then ni twatiga
program ĩrĩa Ngai yarĩ nayo ya multiplication. Na multiplication ĩtiũkaga nĩ kĩndũ kĩngĩ, yũkaga nĩ ũndũ wa gũciara. Na gũciara nĩ kuga atĩa? Mũndũ mwapanue nake ũngĩ aingĩre, aite mbegũ, ũyũ ũngĩ akue, macoke marere ciana. Mekendaga kana matekwenda. Mwana wothe born in a marriage, out of marriage, on the road, raped, whatever, mwana ũcio akorwo we mũndũ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. And we need to understand that. Na ndukana boti mwana ati tondu ati you have gotten a child kuringana nawe out of the ordinary. Asa mwana wothe Ngai amekaga mutumia aga conceive ona akorwo ndanyitirwo njira-inĩ ngĩinũka, mwana ũcio akoragwo na kĩrathimo kuma kwĩ Jehova. Tondu kwĩ andũ mahikire megathirange mwanake na mũirĩtu na matirĩ ciana. So ciana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Ũngĩona mwana from that perspective, ndũngĩciria ũhoro wa gwĩka mwana ũru, ndũngĩciria ũhoro wa kũmũraga kana ũmũmene ati tondu baba wao na ndumuĩ. Atumia nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno, no reke ngwĩre mwana ũcio waciarire ũcio ena kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩake. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mwana. Beautiful. Yes. Thank you. Social media wĩtaga atĩa? Social media njĩtagwo Pastor Su Munene, wathiĩ YouTube Pastor Su Munene official nĩ ũkũngora hau, nayo Facebook ndĩ twatwa Pastor Su Munene, na kũngĩ nĩ Pastor Su Munene, Pastor Su Munene. Yes. Thank you. Tata wa mũrĩo. Yes. Nũtũgeithie. Beautiful. Thank you, and you too. Inyuothe mũhana wega. Wow. Ati Ngai atuĩkaga generational through human race. Through human race. Wow. Wow, that's beautiful. Mũrori wa show ya kwĩbanga Kameme TV nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo Carol your health coach kana tata wa mũrĩo, na ngoragwo ngĩruta wĩra wa kũrora maũndũ ma kĩmerera marĩa matũrigicĩirie na ũrĩa tũngĩmahũthĩra nĩgetha tũrigĩrĩrie na tũhonie mĩrimũ. Social media ciakwa ciothe nĩ Carol your health coach. YouTube nĩ Carol your health coach. TikTok na ngũtũmĩtwo ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ ithuothe nĩ andũ a TikTok. Nĩ tũrĩ andũ a TikTok metagwo friends of tata na mekugĩte cũyũ atĩ mangĩarega kũrehe cũyũ no nĩ mangĩandamana. So nĩ mwageithia mũno. Andũ a TikTok ngona atĩ korwo nĩ ndaga kwaria mũndũ ũngĩ ndakaga gũteithĩka. Niĩ nĩ ngereire maũndũ meho maritũ merĩ matatũ mana matano ma sexual and reproductive health. Koguo ndingĩconoka nĩ kwaria nĩgetha honokie mũndũ ũngĩ. He mũndũ ndatũngania nake Friday. Yes, ndũgeciria ũguo. Esiria atia mũndũ nĩ gũtengerie ndĩrĩkwĩra tũrũgano tũu ndĩrĩkwĩra. Na he mũndũ ndatũngania nake Friday akĩnjĩra nĩ thengio Karo tondu ndũnjũĩ na ndikũĩ, no ndaiguire nĩ ngũbuataga na nĩ njiguĩte rũgano rwaku rwĩna ruo mũno na nĩ wagiririe ndikae kuoya njoete mũkwa ngĩthi kwĩita ngĩria raicu. Kĩndũ ta kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ndigaconoke. Actually rĩrĩa ũrathikĩrĩria aconoke rĩu nĩ thĩna wake tondu maũndũ maya tũraria ti maũndũ ma matu-inĩ, nĩ maũndũ ma gũthĩ kũguo koguo ndiconokaga tondu nĩmenyaga he mũndũ ũrateithĩka. Wow. Twĩna tata eci haha. Wow. Tata mwega. Rĩu nĩwe president wa single mother. Aigire akothe. Aigire akothe. Tondu akothe arakĩhikire. Geithie. Mwĩroreri wa Kameme TV ndakũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ na ndagũcokeria ngatho mũno we woete ihinda rĩaku gũikara hau gatwĩrorera. Nĩtũĩ ti andũ moĩ kwaria wega mũno no he kĩrĩa gĩgũkenagia rĩrĩa ũgũtwĩrorera. Rĩtwa rĩakwa ndĩta Esi Wawiri kana tata wa Ndamũrano, Facebook, YouTube ciothe nĩ Esi Wawiri official. Tũmwendete mũno na nikio twĩ haha. Karibuni sana. Thank you. Sunday mwahuri na wisdom itumite wiki yako ikorwo njega muno. And I thank God for you. Thank you. Nikitoba tunyite ogeni aya maratwirorera we uratwirorera tukwenda kunyita ogeni thiini wa tabarito ya kwibanga hwaino muthi kuria guothe uratwirorera itikira gutwariria iko na twamukira live. Share the video, share the video, share the video, share the video tukinyira andu ingi muno turakungioteteka nigetha tukorwo tukihonia micii mingi na maundu makorwo memega. Aikorwo ni uguthi nambe ukorwo gitwaria ikorwo heno ndungenda gutwira thi nambe na gutwandikira kwetukira Kameme TV Kenya ni fan page ya Kameme TV Kenya. Ungithie fan page ni ya Ngũgĩ wa Karanja MC kana mama wa muri ni ukorwo gitwandikira hau uguo no twandikire ndumiri Ngũgĩ kwatukira 21182 ukoroke ni hamwe na ithui nigetha undu wothe ungenda gutwariria maundu maku mothe matuike ma gukorwo makigacira. Ningi nikurikanagia gikwirania ati aya moka gugutara ni wira wakwa ni gukunengera mbeca. Ngwambiri na gukwira atiri we hau na we na thina wa mbeca we hau na ringi no iga muhuko waku ndwagiriire ndoka nigetha hwaini waku ukorwo wi muthaka na njira yaku nigetha ukorwo githakaria hwaini waku urabatara ukorwo ke thimũ yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 31 account rimikire jaza wikire ciringi 99 warikia gwika uguo wikire okay. O ringi rabatara kuoya thimũ yaku na ngũraga mbeca ici ndingĩhe mũndũ oro wothe
nĩ wega ũkorwo ũkĩhũthĩra mũtaratara ũcio na thĩinĩ wa screen yaku nĩ hekĩrĩtwo kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi kwa Paybill wathi kwa Paybill wandĩke 570 account wĩkĩre jaza warĩkia gwĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay na weterere ngũnengere mbeca andũ arĩa maratwĩra mũndũ wĩtagwo Mr. Gĩcore ndakwĩna wĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a Gathoni wa Kenmark Agency thank you Vigi wa RNB thank you na arĩa othe maratwĩrorera tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twarite hamwe na ithuĩ na no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtangatha arĩa othe maratwĩrorera karibuni sana you know ndenda twambie harĩa Pastor Suri yes. I'm still concerned rĩrĩa wambĩrĩirie kwaria ũhoro wĩgiĩ andũ gũkomania you know you are a woman na ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkomania andũ maricivire ũhoro ũcio na njĩra ĩhana atĩa ngwĩciria kwarĩ na mixed reaction especially haro nene yakwa yaumire kuma kanitha-inĩ tondũ monaga mũtumia ũyũ wa pastor angĩaria atĩ ũhoro wa sex openly atekũhitha na hau niho haro no andũ aya angĩ aya matarĩ ahonoku matirĩ kanitha they were very happy matirĩ mbara but the people who fought me so much were the church people rĩu kuga aca maũndũ macio nĩ couples meeting nĩkĩ mararĩrĩrio Facebook ngĩmera takĩrĩ niĩ ndĩrapostire ona niĩ ndĩrakĩona ũguo mũranyona nĩ wanyita so nĩ maiguaga atĩrĩ maũndũ macio ndĩraria rĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me couples but right now we are living in the life of social media gũtirĩ ũndũ ũngiuga atĩ wĩ YouTube ũtangĩthi Facebook kana wĩ Facebook ũtangĩthi YouTube kana wĩ handũ atĩ waririe couples meeting ũndũ ũcio ũtangĩkĩmenyekana rĩu ũgakora andũ matirenda gwĩtĩkia na andũ arĩa mena thĩna nĩ rika rĩrĩ ritũ rĩrĩ rĩa mĩaka 40 30 no wanyita 30 40 na 50 na 60 nimo makoragwo na thĩna but generation Z matirĩ thĩna I know generation ya 20 years 25 majira pastor we are following you and thank you so much for teaching us ũndũ ũngĩ niĩ njũĩ nĩ atĩrĩrĩ ndwĩtĩrĩtwo andũ othe mũndũ ũrĩa Ngai ekwenda we o impact rĩ nĩ egũkũigua na mũndũ ũrĩa Ngai atarenda rĩ ndekwenda ũhoro waku na nĩkĩo njugaga social media hatirĩ bata wa gũtũruma akorwo ndũrenda ũrĩa pastor Su arauga rĩ buata ũrĩa wendaga rũmĩrĩra ũcio ithuĩ na tũtirĩ na thĩna na tũtiũĩ kana nĩ ũratũrũmĩrĩra handũ wa gũka page-inĩ ya Karo wanjie kũmũruma ũkĩmwĩtaga nĩ mwaganu rĩu tũrigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu wĩna kĩo ũgĩtũwonie ndũgĩtũtũmĩre video ciaku tũkĩanjie gwĩka atĩa gũciaragia but at the end of the day we don't get annoyed tondu community no nginya korwo na such people and negative na and positive the best thing ni kumenya atiri you are a leader and when you are a leader uraisaga above people's opinion ugatongorio ni ngoro yaku maundu ma sex manarehe maundu maingi muno na maundu ma sex nimo makoretwo makirehe ona andu makidivorce na guseparate ni tondu undu ucio watirwe ni wathoni anga ni it is agire it is dirty it is a taboo no na maundu macio it should not be spoken in public maundu macio nimo maratuma marriages nyingĩ ithũke koguo ngĩũria atĩrĩrĩ ni Ngai nĩ ahete mũthuri mwega na mũthuri ũhotaga kũnihe support what is the need of all this goodness nĩguo ndatũranjĩraga Ngai ko tangĩhe platform ingĩhota kũruta atumia na ndute athuri ũhoro ũyũ wa ndamũrano nĩgetha rĩrĩ mahote ku enjoy the benefit ya sex gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia and I think that is the desire yatumire Ngai anyanike because niĩ ndirĩ thoni ota Karo na tata ese niĩ ndirĩ thoni wa gwĩta kĩũndũ ũrĩa gĩtagwo tondu na andũ magĩthomithio biology rĩ andũ magĩthomithio biology akao nĩ ũririkanaga twĩnaguo ũyũ nĩ mũtĩ ũyũ nĩ vagina gĩkĩ nĩ kĩna rĩu atumaga andũ acio nĩ aganu mũno but nĩ kamũgũtũmenyera to tũtingĩcenjia inyuĩ nĩ mũgũcenjia so ũhoro wa sex nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na Ngai nĩ awĩkĩrĩire mũno na ni uhoro wa muthuri na mutumia uhoro uyu wa gwikana nja ni uthire kuiyana niguo andu maganire nginya andu akanitha ugakora kwina a lot of divorce and separation ni undu wa sex na niki ni tondu riri inywe mwina muthuri na mutumia ri mutiri mundu umwaragiria thiini wa muturire wanyu ni murabatara mundu witagwo mentor reke ngwire na nĩ ngũcokera ũndũ ũcio mũno ngũgĩũkorwo andũ arĩa othe marahikania na arĩa me kĩhiko-inĩ mena mũndũ mangĩhota kũma-guide thĩinĩ wa kĩhiko kĩao marriages nyingĩ cia separation and divorce ingĩathirire tene tondũ rĩrĩa mũtumia akinya handũ rĩ nĩ ageririe gũkania mũthuri kaũndũ ĩ na mũthuri ndaraigua rĩ akageria kũmwarĩria akatũmĩra mbinu ciothe rĩ ũyũ mũtumia rĩrĩa akinya mũico ĩ n'ũyũ arĩrie mũthuri wake amuonie sense ĩno ĩ thĩinĩ wake ukoraga atumia ingĩ nĩ matuĩka frustrated no ngĩona mũtumia ũrauma kĩhiko gĩake athuri mũthikĩrĩrie ũhoro ũngĩkona mũtumia waku auma kĩhiko gĩake ũmenye mũtumia ũcio gũtirĩ kũndũ atathiĩte
gwetha uteithio. Atumia ni mageragia gwetha uteithio magikauma kihiko. Na koguo mutumia muthuri wothe wi hau ungiona mutumia ni ara insist kaundu ucenjie na nuratuika tu adamant ndikwenda rata waku na Susani, ndikwenda rata waku na Ngugi, na we no urathi na mbere. Reke ngwire maundu macio mafrustataga atumia, wakora mutumia ni athie. Ningi undu ungi urarehe thina Ngugi, uhoro wa atua ni athuri ara marumaga atumia ao. Ungiruma mutumia atia na niwe wamugirire kwao ukimuciarithia mukimurehe mucii ucoke gutuike ati mani uraruma mutumia ucio nduramwone wa bata. Na niki kira shongeririo horo ucio tondu mundu ni agite na alternative. Anytime you have an alternative, you don't work on the original. Yes. Tariu muthi ingigia na kabeni 10 ukona ngianjia kunyarara munene no wanyita ati tondu ndina alternative. No ngienda kumenya giko giaku kina thina ria wona muthuri kana wona mutumia anjia gutuika ndurahota kumuhandle, umenye mundu uyo already ngoro yake ni twikete swallowed up ni mundu ungi. So hau ni hokaga mentors. Na reke ngwire okoma ni twari na mentors iko nyingi itiathirire. Riu ithuĩ tucetaga exam yake hiko twina munene tukemakira tugacoka o mundu akehe 100% tukirugama gutiri mundu urenda kwira uri ungi. Nikyo kikorona kina thina no kona atiri uhoro wa atua ni warehe thina. Na mutumia ngirakara ni agua ni akuremwo ona vagina ikeremaga kugika uria ukagĩa na condition twitaga vaginism ikagĩa na spasms ugatinda hau na nduratonya tondu meciria make ni makuhingi na gutiri kindu kiuruta kuhingirwo ngoro ni mutumia ena maruto ni araigua atiriri gutiri undu mehia mothe maundu mothe mara matarathi na mbere thiini wa family no ri ngeragia kwetha kanya twarie we muthuri wakwa ugetua we busy. Koguo he kaundu ndinako ka last year ka January ka March riu twi May riu ukarigwa mutumia akaigua atiriri tego tuthuka riu mutumia kinyaga riu agatuika bitter riu akanja gukumanipulate na sex riu nake muthuri ageciria mutumia ni karamumena akaumana nje no niwe wakirietirie kaundu kau athuri thikiririai gutire mutumia utangicenjia if that woman is subjected to genuine love by the husband. Mutumia ombirwo ati ni Ngai. If you are subjected by genuine love from your husband no ucenjie uguo niguo mutumia hana. No mutumia gisense that you are not she's not your priority. Ciana ciake nicio wendete wende muigaga mbere mutumia ngoro yake no kehingaga. So uhoro wa atua it is more to the mind state ya mutumia we hana tondu murume gwikana ona ndagika mundu mume onekane aite thutha wa 10 seconds agikinya no ria ukinyire na 7 minutes othe ni marikia thapa muno muthuri ni akinya. So mundu ria tigagwa ngethetie akiriga ukaigwa thia atia ni mutumia no ndu ucio ni uturaga na ni kwenda kwira muthuri wothe urathikiriria and especially andu aya kuru ithui andu aya kuru aya nini ni moi maundu maingi tondu he maundu makionaga na please nduka watch ma pornography matigai gwika masturbation please ndamuthaitha maundu macio ni marathukia ciiga na igathukia meciria makukaga kugia na ngwataniro njega atuani tugicokerie gukwe kanya riri maundu maria maratuma itunda riri ya kihiko riage gukorwo rikirio wega tugicoke njitikirie hau thank you andu aria meciragia uhoro wa single mother njitikira tondu we ndirona ukiariria muno single mothers society onaga single mother mutumia kichwa ngumu mundu tangiota kuhandu muthuri mundu muregenyuki gito the way the society yonaga mutumia single mother yonaga ndangihota kuhandwo muthuri akoneka tari we ni tari mundu kimene niki gituma gitindike mutumia nginya tuike single mother ucio ni woni wao na ni mwega makiona. I love that. Yes. Tondu muonere wa mundu we ndungiucenjia kuonaga uria we wonaga. Wow. Oko ni nyonaga karo muri ndungi maitho maku matingituma ni nyone mwega. Niki kindu kiu yorona gikimene ati single mother ni atuika gitoi ni atuika mutumia kiti akomia mutwe niki na omirio mutwe ni mathina makimutindikiriria gutuika single mother mathina makimumia kuo wendo ndungimwira ni ambite akomirio Ngugi mundu angiakinya gutuitwa ria kuma gwake yani he atumia ngimoraga ni uturika ni njuga ona ukigwa ni single mother ri ti othe ningi makoragwo kategori-ini atumia aria ega kwi mutumia riri atuikire single mother ni wana wake no rimu niki atumia especially maiji maitu andu aya nini ri ni matengeranagia muno na muturire wao na arata ao ni ndoka ndera karo ni kai muthuri wakwa hoya ndahire kinyamai na we gwaku rarehirwo mahunda na ni ndiete ni mahumenete tondu ni ndimahuthagira muno ni ndamarite muno ni kwaga mbeca cia gwikinya nyamai
nikio ndimahuthagira muno ukaigua uyu agoka kera riu uyu ungi na riu we utura undehagira mahu guku na nie ngania njira no nyama maria muthuri wa ndogethi kou ukiria gonya nyama kuri atumia mekiria thuri o pressure ati we arenda kuigana na ngania urata wao ni watwikire ati ni urata witu na Pastor Sue ukira Pastor Sue ekagira da kwanza na gwira thino cio kwa kanitha-ini ona kanitha ndogi mathia atari kuonana uria competition ndathi kuona Pastor Sue kiratu kiria kirite Sunday we gitikie na kio muthi kwako utingira thayo so kwi mundu ukorete single mother ni go pressure muthuri kwi we ikorire ni situation ya atiriri we ni wageririe tau ni njuka ndi ndageririe ngiremwo piu waremwo piu riu gukinya handu koya moko na iguru gatigwo we na Ngai waku hau riu niho wathe waku wonekagira ukonekana we niwe kimara mari kiria giitura rigima we niwe gitumia kiria ki nona nginya riu kuria gwakuo we niwe utumaga kuwe niwe gathambi ndo ndwenda wikaranie na andwa yangi tondu gwagicemania micemania nginya macaka ni gukiro ingira imetha-ini urio no urikua muthuri so kuragwo na nyina ng'ania ri uria muthuri wake erega gugithie ri nimeke atia nimacemanie handu no atumia single mother ni nditiga kuga ati ni andu wega muno na ni andu merutagira mawira mao na ni andu makoragwo makimenya atiriri ni situation iria ndaikirio muonere wa andu ndugutuma ndure hau wow we uranyona ni njikitio ndi single mother no ni kwa Ngai ndi muhiku tondu maundu maria we utarekirwo gwaku ni Ngai kagwa kwa kiroko ukario na gukanyuo kuniki mutumia muhiku au angiuka kuiguithia ni hota gwithukumira ukarithia ciana ciaku ukamahe irio ukamahe gya kunyua no ukamahumba no ukamathomithia wega o ta uria mutumia muhiku na kungi kuria thuri matenda kumenya nginya mwana ari hagirwo cukuru mweri cigana kana ari hagirwo kwina andu ngi married by their system they are single but only married masana ko farare ni married pio ona wona mena itenge ihana-ine no magicoka mucii sadi kunaga ndona itenge makiuma nyumba mwana agekirwo gatenge na kamubuto kangi kana ka Nigeria ake muthuri akenyua gabuto karia kanene riu na gicati na mutumia makauma na sadi thutha ni kapo no makinye nyumba hwaini ni single wathie kuria mutumia mwire utamura nari ya ndingeririkana ni kwa sadike mwe no riu kanitha tumite tu kanitha ni atuma andu ange maikare single but they are married tondu we ndukwenda gutiga mundu nigetha ndugacambe tondu we wicia mani wa kanitha na wicia rindi wa kanitha kuguo we wahikirio ni kanitha no wahikire kanitha nduri hindi ugakenerera kihiko giaku ngundu wamenya kuri andu maraginagiria ria me kanitha ati nyina ng'ania ukira wiga weri riu ri ndie ndi mutumia uria ona ndathikana nginya etagwo atia niki tondu wendo ni wathirie wa uria kikiwa ni kurikia rendu ni maboekire ni wiro uriku so ningira mundu ungikorwo we wi single mother menya we you are not even yani just a single mother, you are an able mother. Wonderful. Ati we urahota kurithia ciana ciaku ukahota kumahumba na maisha thiku cigutiri ndungi turenda ni urie no nywe no kome wega ti kindu kingi utonga ni basisi so ni no je atumia ria single mother na ria monaga andu acio tita matari na bata kana matari kiene ni ati mabataro ma mwiri single mothers murutaga ku tukiaga niki okay kinyoro hau Niterero hau niterero kamera ko kanete mwaki nderea gututariria tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu no twarite hamwe na ithi thiini wa tafa no in fact no ngera ndingi muno single mothers we are happy na twandikira ni they are so happy ni tondu go tuthite na mbere tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithi thiini wa tafara ya kuibanga no ndo gagurikania atiriri we hau na wina thina wa kimuhuko tafadhali we hau na wina thina wa kimuhuko nengeretwo ciringi 200 mau na ciringi 500 ngunengere hwaino muthi urabatara gwikora undu muhuthu tu we thimu yaku thiku mpesa wathi ku mpesa uthi wa paybill wandike 570 31 account rimwe kire jaza wikire ciringi 99 wandike wikire ciringi 99 wikire okay o rigira batara ku thimu yaku thiku mpesa wathi ku mpesa uthi wa paybill kwandika 570 31 account rimwe kire jaza warikia gwikira jaza wikire ciringi 99 warikia wika uguo wikire okay thutha wa kaida gatari kunene ni gukunengera ciringi nge na inge ciringi 300 na ciringi 500 no ni gukuha we titikiri twambe twikirirwa nini tu ni tugucokereria tuthie na mbere na kuibanga Orerorera Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari mekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Form ya kuburudika sasa ni kujipa form na Senator Keg. Jipe form na Senator Keg ushinde. Nunua max 2 za 500ml, itisha scratch card kwa Ruza Kadi. Tuma code kwa 22110 upate nafasi ya kushinda mamilioni na Senator. Kuna 59 million airtime ya kushindaniwa kila siku ya kujipa form. Home upgrades worth 1.8 million in total ambapo washindi mbao kila mwezi wataweza ku-upgrade keja zao. Pia 12 million ya kushindaniwa kila wiki ambapo washindi 12,000 watashinda voucher za kufanya shopping ya keja. Na bado kuna grand prize ya 10 million ambapo washindi 5 watanyakua 2 million kila mmoja. Iwe 1 million yako kibinafsi na 1 million ya jamii yako. Itakuwaje? Nunua max 2 za 500ml, itisha scratch card kwa Ruza Kadi, tuma code kwa 22110 upate nafasi ya kushinda mamilioni na Senator. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Leo tuko KNH Othaya Level 6 Hospital kwa hisani yako. Every time unapocheza loto 25% na kuja kwa ground kubadilisha jamii. Tunapanda miti zaidi ya 500. Why we are planting trees, one is about the conservation of environment, the other one is about soil erosion prevention, and very many other things that will come after the tree has grown. Yote ni kwa hisani ya Lotto Foundation. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you very much for Lotto Foundation. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaendeaga ndangari dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma nyati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amuselana we niki wona nie ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tudwara karabikaga atia ona ndui ni ugo tacio mukorago naguo thiendaga ni ati ungi utangikae ruo akenda nguteithie naki ni ndioe no menya kire ugucagia thaisi ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria hi we moru Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga ni mweko wa oguo turathi na mboko twikena ha no guo rathi na mbe ukoro gikena turacokia ngatho cia mwanya muno twina Pastor Su Munene twina Esa wa Wili na tata wa Murio twinake ku thiini wa studio citu turathio na mbere ko tukerio muturiro wa mutumio hana atia challenges cia atumia macio mothe mo turakorwo tukiaria na tugacokia ngatho cia mwanya muno tugithie na mbere ko tukiaria ni ngwiraga ndiha nigetha ngunengere mbeca na tugithia na mbere tugaga neke tu boost mundu mo tumuikie handu mbere we hau na wina thina wa mbeca urabatara gwikora undu muthu tu mbeca ndingihe mundu oro wothe no guhe mundu wothe ungi ya thimu yake woya thimu yaku thiko M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill kwandika
570 account rimikire jaza wikira ciringi 99 warike ukugo wikire okay ungura screen yaku ni hekiritwo uguo tukuya thimo yaku thiko mpesa wathi kwa mpesa thigwa paybill wathi kwa paybill kwandika 570 account rimikire jaza wikire ciringi 99 na warike gwika uguo wikire okay na maundu mothe ni mekugacira kiaba kinyozi ndakuna wikura mwena wa Mwicirigiri thank you jure wa jitha twi mitambo-ini muno munyire wa waya thank you Maina wa two bros wikura mwena wa Gacoco Kigumo ni uraturira muno thank you Gitomeka niki kura mwena wa Grogon thank you Jari Beba wikura mwena wa Nyeri County Bone One wikura county ya Murang'a thank you Salimia Karo your health coach at and panel at Raj ni mwage ithu nyote thank you Githenya kuma mwena wa Maragi thank you Chairman wa ACK Kihoya Paris ku Mr Mwathi kuria kuma kuria Kagima thank you na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithie tugakena muno ni tondu ogwo thiete na mbere gukorwo gitutwarithia wega na tugakena muno ni tondu wa guthi na mbere kwina ngari ireirwo na ni wega kumitangatha muthenya fulani ni kindore kana ngumiona na irairwo Leto KDE 0 na ni lori by the way ni lori irairwo ni KDE 093Y na irakomboretwo itware mahiga mwena wa Girigiri ukikona wonete lori iyo iratwaraga kuma Ndaru githi mwena wa Girigiri raiyo ni mikora mundu gwitwo mwene lori ni warahaija ko aratunyo ngari maroho na tani boy wake na ngari yake raiyo ni mikora ikona wonete ngari te KDE 093Y othuri mwene makorogo marutite ni wega ukorwo kiraniria na ithu nigetha tukorwo tukimenya tugacokia ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe na ithu ndenda kweana mbia no kamira heanite tareke ngutaririo rio gwika nigetha ukorwo kioya mbeca icio tondu twane nawe we thimu yaku oya thimu yaku thiko mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 570 account rimwikire jaza warikio kira jaza wikire ciringi 99 warikio gwika uguo wikire okay warikio wikira okay wetena kunegere mbeca chamo tunegere muhotani witu wa bread munegere mbeca cia kikare nacio tugithi na mbere na kwibanga nigetha akorwe hamwe na ithui Jane Wanjiru we mwega ndi mwega muno mwathani arogocwo ameni we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya Mukuyu Murang'a kuria Mukuyu ni nani kuu ni njũĩ andũ rĩu no korwo ni ũkĩnjũĩ nĩtũwaine rĩu family yaku yana atia nĩ njega biũ nginya mũthuri mũtirĩ mũrahĩngĩcana handũ aca tũtihĩngĩcanĩte Ngai atũre Ngai mĩtũrĩre-inĩ yanyu rĩu ndagwĩtai tondu githi kwibanga nigetha ngwikie kanyamũ kanini hote guthi na mbere na kwibanga ni kuingirite thiini wa jaza na negero ro tubesa ro tunini mandiko maiga atumia menyihiria athuri yao riu ndendo unengere muthuri waku 290 nawe utigwo na 10 no areire 10 riu no aremwo ni kwinyihia aca kereke aria 10 thia icio ingi aya congratulations we no motani witu wa ciringi 300 thank you congratulations no thi na mbere na gutherema no ugithie na mbere gukorwo kigacira thini maundu maria mothe ureka thank you cietagwo Jane Wanjiru ni motani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi 300 no ukorwo moraje ndorera wikarite oro uguo ukinywa andũ a TV mwi minyonyo mingi muno muhenagia andũ oya thimu yaku thie kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wandike 570 account rimikire jaza wikire ciringi 99 warikio wika uguo kunengera 300 ndina nuthu milioni kunengera mundu tukiriki karo kigeragio nigetha maundu maku mothe mathi na mbere makigacira aikona hata mukira Facebook live share the video tukina andu ingi muno turakugioteteka na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui twoka kuri we ni tugucoka aturikire statement no ngwenda nduri uraria utwira atiriri you know ni ukuretwo ungeheo chance yo rigina kiuria iki ni maita ndangikuria waririe mutumia nigetha ona hote gukenera itunda riake ria kihiko ungimwira maundu mariku ruri wothe ukirite ki nginya mutumia woria nginya gatundu matara othikiririe riu ndirariria mutumia wothe nginya uyu uracogotha eci haha ni uramucogotha umuthi egutuhe uhoro anyway mutumia wa mbere ndi mutumia tuli atumia haha tukiaria tiga ngugi koguo ndiraria ndi na kwina andu maigana ndi kau mama adikora thira rao atiri na thina haria maugaga uguo ni thina wao ni ndindaga ni njira mutumia atiriri mutumia kindu gikeno giaku kwagirira gwaku maundu maku nigetha magire
gutire mundu ungi kana kindu kingi kina power tiga Ngai nawe. Ngai nawe. Kiria twikite ithu atumia tunengeraga andu angi hinya wa gutukenia, hinya wa gutuma tutheke, hinya wa gutuma twike maundu. Twero haha ni esi atiriri. Hena atumia category imwe kwina amwe maumire kwao ni uturika, which is very true. By the way, ni ndunganite na atumia ingi muno aturiku. Na ndimeraga shame on you. Na matigoke guturirira haha tondu ni uturika wao. No kwi ungi nake watindikirwo ni muturire. Aikinya handu magitwo kichwa ngumu, no ni tondu ni atindikirwo ni muturire agitwika kichwa ngumu. We riri atuire gutua mutumia ucio wetagwo kichwa ngumu ni andu ungimuria ma riria he hindi atari kichwa ngumu, he hindi aturagia maru uguo ageka uria kwagiriire. So ndirauga atiri mutumia ucio nowe wakinyire handu, mutumia ni thiini witu ni kuri Jezebel na thiini witu ni kuri Esther, Queen Esther. Queen Esther ni anyihaga na agathia kera munene mwathi wakwa angikorwo ungiona kwagiriire njuke mbere yaku. Na akathia kahoya enyihitie thiku ithatu akahoya na Jezebel. By the way, andu aingi magithoma ni mathomaga Jezebel na makamumena, na ni ndimumenaga onani no ni ndimwendaga. Tondu no tuthome maundu manene muno kuma kwa Jezebel. Jezebel ni mani ahuthagira mahinya make guthukia muthamaki ucio na gutua matua moru. Na o mutumia wothe urona agithi na maguru make nginya kana ka miaka 2 gaka iritu ni kari o Jezebel thiini wako na ni kari Esther thiini wako. Na nikio kana kanini ka miaka 2 nigathia he dadi nataka ufanye hii na hii na hii tondu koi powers ciako. Atumia ingi to uria turakura twakinyia miaka fulani ni tuteaga powers citu, tugathi tukinengeraga boyfriend wa mbere, tukinengera mwalimu, tukinengera mami witu, tukiuga tondu baba witu ni anihatire riu ndigakena ndikenda kuhika tondu baba witu ni ahuraga mami. Aya tugithi tugikinya tugitungana na Ngugi, tukiuga Ngugi ni ndamwendaga no ni amenire, riu koguo ngamumena gathi nyihanyihitie powers ciakwa ndicinyihitie ngikinyiriria haria ndagirirwo ni gutinika thi riu muturire-ini ri ndi murakaru. Atumia maikara makunjete haha manogete guku uguo maiguaga manogete tondu powers ciao ni cia manengerire. So mutumia ucio ratirora ingi mwira atiriri wambe wicokerie mahinya maku, na hinya waku tiga Ngai nawe. Gutire mundu ungi thiini wa thi ungikuhe gikeno, gutire mundu ungikuhe kuiganira, gutire mundu ungikwira wi muthaka. Do you know ona ungikorwo wi muthaka ukorwo niwe Miss Universe, wiragwo ni andu othe uria wi muthaka na we ndwirite ugutura wimenete eci. Angikorwo wi mucongi pio wire, he mundu mwe ndiragira TikTok ungenagia muno, muiritu muiru chi ndiu ni wa bururi uriku, no muiritu ucio arumirwo ni andu social media na ndaiguaga na ndagikwira tha ici ni brand ambassador wa makambuni manene na akoragwo muthaka na wiru wake na disabilities ciake ciothe, but she believed in herself. Koguo riria witikitie na we mwene gutire mundu kana kindu kingikweheria thiini wa thi. Mahuhukanio mariukaga uhana muti muhande ruwi-ini, marihukanio mariukaga. So in that aspect ira apply in psychological aspect, emotional aspect. He mundu ndumire message ajira na wathi kwibango muthi ndukari githungu kiingi, ndikwaria githungu kiingi umuthi. Physical ni kimeciria, emotional ni ngoro-ini, matua maku mari urithiaga kuo kare uricaguraga ga gwikira gatiri kiragwo ni tondu wa mundu ucio ungi. Koguo kana no wahikire gikihiko gikirema, you are still a woman. Angikorwo hana tani nduri wageria na ndurabanga kugeria, you are still a woman. Angikorwo ni uhikite na gwaku kwina mathina na ni uretiria mari ungihota, you are still a woman. The power belongs to you. Tiga kuheana powers sexually, ginya wakinya haria ni uhoro wa kuonana kimwiri, tiga kuneana powers ciaku kwi mundu ungi. Do not do it because mundu ucio ungi mwinake. Be selfish in a good way. Uguo ni wigira mutumia. Okay, nejo netu ukanegetho tutariria atiriri uranjira ati ndigakene ndigeke undu ni tondu wa mundu uri ungi batie gwika ate nejo netu gucokereria. No pastor Suena hena ndu kuga atiriri, there are mistakes that we do. Nikendie kwaria githungu nena ni abukiza hena maundu twikaga turi atumia ona kana hinde turakorwo tugikenerera magatumona turemone gukorwo tugikenerera ona kiko kiria twi thiini wakio. Ni mariko maundu rita undu wa mbere he undu Karo augite ha sometime gutiri mundu utakoragwo na past yake njuru. Every one of us, no matter how powerful mundu akoragwo akionekana, nginya na Pastor Su he thutha wako tari mwega. No riu wagiro ni kumenya atiriri Ngai uria wakumbire ri na ningwaria na githungu riu, God does not consult your past
to determine your today and your future. Ngai ndaruraga maundu maria mena thutha nigetha amenye uria agagwika. Thank you. Undu ucio ungitonya mundu murume wothe na mutumia wothe ndungi frustrate mutumia waku kana frustrate muthuri waku ni undu wa excess. You can't. Tondu gutiri mundu utari na past yake njuru. Oyaga mutumia uri mwanyitana na wahikirie na muthuri wahikirie mukerana atiriri, we have our past, but can we move on now from here? Not hingo ciothe twahitania wena nike watigirwo ni mutumia waku wa mbere ona nduri ki maundu macio nike watigirwo ni kinuthia. Hingo ciothe mungitua kuririkanania maundu ma tene ni maundu maruo, undu ucio ni uthukagia uhoro wa itunda ria gwikana. Mutingihota gwikana wanjie kundirikania kinuthia anga George undirikania ngau maundu macio mothe kana uririkanie muthuri, maundu macio ni mathukagia kihiko muno na makahiki na magathukia nginya sex. Tondu riu wandehera kinuthia no turekana na munene, koguo ndiriciragia ni kinuthia twi nake na niwe wa murehe ni ndariganirwo niwe. So maundu macio no nginya tutigane namo, na anytime ura have sex na your wife kana na your husband ugacoka ugeciria horo wa mundu ungi, that is perverse wa umaraya thiini wa na nikyo Bible yugite thiini wa Hebrews 4 verse 13 verse 4 ikauga atiriri ati gitanda kia kihiko ri giikario gigitheru, ti guthera ati tondu ati ndigoke na mundu murume tukome au nginya meciria maku. So kindu kia mbere wagirwo ni gukorwo uthondekete ni meciria maku, na Bible ni twirite wega na gatwira atiriri ati meciria maitu ri mathambio ni kiugo kia Ngai nigetha meciria maku mahote kumenya what is the good, the acceptable and the pleasing will of God. Ndio kiugo kiugaga atia Bible kauga atiriri ati tutige gwi conform, tutige kuikara ta andu athi ithuĩ rĩu twĩtĩkĩtie Ngai, no twĩtĩkĩre meciria maitũ rĩ matuĩke transformed, renewed, maikare makĩerũhagio nĩgetha meciria macio rĩ makinye handũ atirĩrĩ nĩ moĩ kĩrĩa kĩega, nĩ moĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩ moĩ perfect nĩ kĩrĩa gĩkinyanĩru kĩa Ngai na gĩaku. Na niguo Karo atwĩra right now, we ugakoragwo you want to concentrate on being the best, na ke muthuri waku aga concentrate on being the best. Riu tungicemania hau iyo family ni kwagirira, no ungianjia gwetha faults cia mundu, gutiri mundu utakoragwo na wathe na tata ese ni atwirite last time uguo, but riu we wona wa concentrate na kiri yari na weakness cia mundu ri i affectaga meciria make na tuwe karema. Tariu he kaundu ingienda kwariria muthuri wothe wi haha na muno andu aria mekanaga muthuri na mutumia ni no nginya mutho, na nikio turehage kibindi giki. Tariu athuri aingi ri sex yatwikire routine amekagirwo gitanda gitakiri handu ha gwikirwo. Gitanda ni gia gukoma uresti no relax, no riu horo wa gutinda urorete Ngai na kia kurorete ati mutindagira gatanda ini gutiri undu ungi. Undu ucio ni urehage bondo munene muno. Arafu kaundu kangi ona to gitanda maidia ugakora atiriri muthuri ndoi style wengi tigano ya gutonya kirutaga gitonyaga uria Ngai ombire kiga kia mutumia ri it is a round thing. Wagiro ni guko grind, una grind unaingia ndani hivyo you exchange no ya guthrash in and out at the same time uka grind. Tondu the vagina of a woman is not a tikindu kina kona, it's a round thing 360 degrees. So ugakora thuri aingire matihotaga gwika uria matihotaga gutuma atumia o makinye ni undu he kaundu karia amenyeririe, na we tondu no nginya akinyeri ndenda kumenya mutumia wake ri arenda atia. Mutumia ni enda goka muthiururukia grinding. Ndiugana arume ni maranyita grinding to thrashing ina ndautu ni umire hapana, no kan grindera haha iguru ucio mutumia kuigua wega biu na igua wega gutire kindu kiega ta mutumia mukinyu. Mutumia ucio akoragwo mutumia mukenu, mutumia wa Ngai, na nikio rona anatumia ni maregire uhoro wa Ngai. Tondu riu when you are not sexually satisfied in marriage, you can never be spiritually grounded. There is a connection between spirituality na sex wiki hiko-ini. Kava uguo tata esi arauga utari na muthuri mutumia no ahote kuhinga uhoro ucio ona ndaririkanaga agithambia vagina niriganagira. Is that not true? Esi ucio ti undu wa kugia mutumia
mundu mwenye ndagithagiagwo ni kiga giake no awochire kindu gigutuma atirige kimuririkanie kana thikererie rwimbo no uria mutumia ombitwo ni ahotaga kuregulate her sexual heat na we nawe mundu murume tondu Ngai ni agikumbire na agikuhe advantage ya sex ri ndugiteki time na mutumia waku umake sure manie koria ni mwarom arumia ingi matakiwe foreplay mataki na ndwenda kumenya uturagira kaundu kare ka routine ni muruire ni mwariirie uru nona rutasiana ndramwira kaundu ga gutuma aigue mwiri wake ni uracanjamuka so atumia ingi ni mahavaga sex but it is dutiful sex duty sex not because it is enjoyable no karo ni atukania atwira atiriri even if it is that situation tondu he athuri matagacenjia concentrate with your excitement concentrate na enjoyment yaku ndugakirwo ni nyanya urwo na nyanya yes okay that's so powerful ndugakirwo ni nyanya no urwo ni nyanya asa ni kuri na andu moka guthakira single mothers especially ginya andu ara married men ona tuka consider ate andu ara single mothers they are weak atiri mundu aiko mutumia akao tuiguithania ri hari ingithi kuhurukira ri ni hari esi ukuga atia saidia baba no augire mutumia single negathima wenjeirwo goka ukarika hau tari gaciro wa muwenda atiri aiyetwo haria we waima na mukio waku kuria wauma ugoka kagwaga ha we are not desperate ataka matuko single we are not desperate for sex wow undu ngigutakora kimenya ni atiriri tari uri most atumia ingi single aria ma heart break ro makiheria sex theine wao they are so bitter no kwa sex ni gutuma mundu akaona marakara maingi muno we ukaigua ndi urakarire nie gwake kiroko ndienda ginya kuigua ginya kuya uria thimu ndingenda kuona karo na nduheteirio ni mundu ni undu gikeno kiumaga meciria-ini na no kuo sex ikoragwo hithitwo nima yahithwo thiini wa hakiri hindi mutumia ndirarigirwo ni ndu andu ringi moragia mundu atiriri inyu single mother na mugikaraga uri kamugikagwo ni wathuri cio nyino matuika oacio oh my god kako na ni manyihire na hari angi ni mohirwo ukimaruta ku oacio bata we ndukamenye ni waku niguo ngitinda ko ni akatuika wathuri ahorerete uguo arikia gukomwo nake arikia guita mwiri wake ni uhoragira ona kamukora ona mundu tarakogeithagio gakona kiroko kinyo kirakwa ikugira karanja he kindu kiumire thiini wake makene ni taugo njitikite horo wa sex ri ni ngene itha kana ndi married kana ndi married ni ngenie nie na mundu turekana nake onake akene no ndigakorwo atiriri we tondu uthire weciria ni waimo ni mukaguo tondu ni ekirire githurwa rikiho twiraga woka wakora single mother uretha bakoma kana itikega watua atiri we uyu ni kuringana kura ndungiringana ure sisi kuoga na kutoroka ni taujuga nona ubani ngugi ubani tu andu othe ti arume othe thuri tariria thuri by the way ke thuri umuthi mumene ubani tu wa mundu wothe karo ndungikorwo ati we gwaku we nduhotaga family yaku ndumahunagie na nduthomithagie ciana ciaku na nduhotaga kuriha nyumba no ukiona na ku stage wirago uyu kwacombete nga ni ungiumbira u kumba mundu niki kumba mundu ni kurehe undu wa kwe mwenyewe wa mutu akindu kiria yani for example wenda kumba muhiki nigetha uikare nake ri nigetha etikire uikara nawe ri tondu ithi ndigwa kuria hikimerago ni mombitwo muhiki mombe ndahana muhiki wa kuringana kura o wa kuringana kura ni mukwariria bei akwire we ikate tige mutu ni wako kurio ndaina bata nawe na rucio no mundu mombe ni akoragwo ejio nite kwi mundu uria ndirikane kigogire ekuria kwi mundu ucio umumbite niki ni aramuhota ni aramurira nyumba ni aramurira kuna nekeka muthomithiria ciana ona konde kuhota maundu ma mothe ri he no ndu areka no we ndungikauga ukijiguithia ati kio bana na ikonia we na ikonia ruri akumuguthie kunene muno nani ona wakubana na makonia ni wathirire urera mundu me utare responsible gwake ugakorwo we tarukoraga atiriri kwi mundu rume
wara twana twake kwaria madarahota gutuhumba cukuru ciana ciake cithomaga mieri iri tamu ingi igire ci mucie no no yamukora na gukubara kwa muhiki ate onokoro mundu ucio rutaga wira wa bara arathia kaneo tubesa agatwaria muhiki uria no agato ni kumbana umbanite we ni kirumi urethera we ti kumbana umbanite we ni umaraya urahura ukurehera kirumi wa mbere tau kuya tumia wigwa mutumia igwa ni ona ko mutumia ko najigo umbanite na guku ina ditire nake tondu ni amahotete no arume angi magukirithagia makora oh ndiende niko na igari we na igari ugikate na ndio tige na rina mwene ni rikona mwaki so atumia ingi aya single mothers no wikoraga yes ni undu we nawe waimire gwaku ukienda guturithia muthuri guo ugekoraga we ni watumirwo ni arume othe au ni wona ukenjia kunyararira ukeona ndai hakiri kwa socio ri iyo ni highway hetoka one ngari cio nene nini hetokagira ha no ni no ndimai encourage ndimai atiriri ithu tutigiaga sex anyway mutumia single ndagiaga sex wa mbere ti arume ingi mubatu iritu ngugetika iritu gatari na mwana ka iritu gatari na maundu maingi arenda mutumia to ni aramenya we ndakumba mahitaji ni mekunyihanyiha to mutumia ne recirio rwa ciana ciake no kairitu ri gukombaga mbega njie kage ihu kaji ningi gukura ni karenda mbeca cia maternity no mundu menda arenda handu arithia so ni mavari waga ringi mutumia single ni na ndi advice ya rume kumbana no ni kaidingira mundu atari ningi ati ndugagikene anyway how dire ona na marombanite ti urabe ona hidio marombanite ni ndiekite ndamerete so ni nguga atiriri atumia single mothers ni matige kuoywo tari kindu useless ati we waima na kuria waima mborere ungienda guikia kindu no ya single mothers wenda kuruma na mutumia aitura renyu tari muthuri we ucio no we ungiruma no na nginya ciana cia single mothers ihuragwo muno no makobi barabara ni nginya ni kuona mundu mugima tondu kana gake na gakwa ni macogothani wakora mwana single mother ni ukora ni arago na mathina maingi muno tondu ahurwo ri ari thiku ira dadi uriko na dadi ni athire wakoraga ni mahinyagiririo muno kende tumite ri tia gwikara hema-ini cia kunyara ati we ni wanyara uma hema-ini cia kunya wana mundu ukagukwiranga mwana waku we ona ukutai na muthuri guku ni njukaga atia ni njukaga nigetha tugatiga gukorwo ati tukiono twi ro muno hena handu itarenda hena undu itarenda ure na no wagweta ati ti arume othe mabatie kumbana you know ni tuona mundu meratiga ciana ciake agathie kumbana you know na he andu mundume uyu ri ni wega tu address mentor andu mene maratwirora ati tondu na giko pastor su mundu wa kumbana no wa kumbana no wa kumbana ni atuite choice you know ungira mundume to cio ati ona ogiuka kwinyitira single mother ingimwira kindu kia mbere ni agite mitugo muno ndungitiga family yaku we wicirie family ri ukora haresi ni ukuhota kuiga wega muno ndungiremwo ni mwana waku we uria wiciarire utuyo wasi we ni we ungihota niki kumbana okorwo ni kumbana urombana wambite ukahunania gwaku gutire na thina ugithi kuigira family ri ari we ni ukorwo kimenya ati haha ndika afu ti uthi kumbana kuria na indo cia gwaku ciothe ati we kuciothe waigua guku ngari ni kuretio mutu kaba gwaku kurarirwo tondu ni uriri agacoti kamwe hwaini ucio ni wana mundu me ukimenya we nduna hinya wa kumbana na nduna hinya wa nduna mbeca waikara gwaku ambe tungate family yaku at least wona family ni kurugama tondu na oka we njigira ndesi ciana ciakwa no turatindika no ndiracirera na muthenya umwe ciana citigatuika ciaku ni ciaku na ciakwa ni ciakwa au no ukinya gukona atiriri handu haha we mundu rume na ni kuhinyirika urahinyirika so ni no njire mundu rume ukorwo we nduna hoti wa kumbana ni tuga kumbana ka gutikwa mundu wothe ati waima na kuria waima tondu ni wasema na muthuri mwataguo ni rombani na ugathio keigira umbani in fact ugutuika balance muno uguturoconokaga tunginya mundu uria umbite ari ikaraga nawe ni kiria we urarehe hau no na ndwe kindu urarehe ndungihota guikara na muhiki ndungihota na muhiki utaraheirio no tarahunia so igira mundu ukiambia kuga ni kumanja ambe make sure gwaku ni kuritwo ni kunyuitwo tiga uthi kumbana ati ni undu ni uraigwa andu angi ni marombana asa no horo wa umbani wa ikonia tukinyerie ha muico mundu ni ambe arubie family mundu ni ambe arubie family yake at least ri wona muthuri maimanite wona mutumia wake kwanza kuri thuri ciendete muno ngugi ukena kina kimufuto kiega gicati kiega gikiraga kofia no ngionio family yake wirunde niwe mutumia wake karinda karia ari nako Sunday wengi one wengi noko to muthuri gukutiri ndungiekaga we oi we ehumbe endwo ni mahiga mamuone ugo maiga mundu me ni mahiga ni ahikina gukunja mahiga ni ahikina tugo tumeta mundu wa mahiga ono ni ahikina gukunja urio mutheru no ni mundu mutheru utari onaki na mbite akaga hakiri tondu angiambiria theri aria ria kaimania na thutha uguo
ona nĩ ngwĩrire njuge hĩ na ngwĩ nĩigĩte family yake wega no ndũrĩndĩ ingĩcemania nawe hau wĩkĩrĩte atĩ Air Force na ragendi na gĩcati ta gĩkĩ wĩna kĩo na gokana gaku gekĩrĩte overall gakumĩte thutha ũguo njoke ngwĩrirĩrie nĩguo baba menye haha ndũigĩte family yaku wega so ũmbanĩti wa mũndũ wothe ũreciria atĩ cia kũmbana wehota gwaku kaba wĩriragĩrio nĩ ũrĩa ũhotete kugage hĩ na niĩ hikire manjĩriragĩria nĩ kuona njigĩte family yakwa ambe wake kuu gwaku kũrakĩka ndũngĩhota gũkwaka kũrĩa ndũngĩhota gũka gwakwa na we gwaku nĩ gũkũremete jenga kwako kwanza. Okay, wow. Thank you, that is so powerful. Toke kũrwe karo twĩre atĩrĩ hendo kũgwetete kũiga atĩrĩrĩ atĩ mũtumia nĩgetha ona ahote gũkenera itunda rĩa kĩhiko rĩ no nginya ambe enji value we mwenyewe atanamba gũtukuthi kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ta tũtarĩrie nĩ atĩ ũkwendete kuga ndiramenya atĩrĩrĩ tarũ nĩ ndathikĩrĩria mothers nĩ waigua no maranyotoka maũndũ no mũndũ endaga gũikara agĩthikagĩrĩria maũndũ okĩga mũndũ agĩgagĩra maũndũ-inĩ maya gwenda gũcoka Pastor Sue na cinema gweta ũndũ wanyitana hamwe wa mbere Pastor Sue nĩ auga mũtumia ũcio wĩtuĩte gĩkĩ na nĩ waugĩte ona last Sunday atĩ we wathire kũcaria kĩhiko atĩ nĩgetha ũtuĩke fulfilled atĩ waugaga rĩrĩa ngahika rĩ nĩguo ngakena aya ũgĩkinya ũgĩkora we ũrĩa ndecirĩtie tiguo ũmũthĩ waiga atĩrĩrĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo kĩũmbe wĩiguĩte wĩ mũgima wĩ na maũndũ maku nake kĩũmbe mũke mũrehe gĩkeno sawa no ti kana kesi nĩ auga atĩrĩrĩ atumia aingĩ megũkũ njarĩ matũrĩte mabũrĩte gũkũ marakarĩte tondũ au marĩ nĩ umire na bitterness nyingĩ kana ona akorwo ti kuma no kwĩ ũngĩ ndahikire na kana ndonire mũndũ ũrĩa wendaga kũmũhikia angĩ nĩ iretu magĩire ekaire kanini ũrĩa aciriti nĩwe kũmũhikia nĩ akĩgĩire mwana akĩmena mũndũ ũcio ena bitterness nyingĩ mũno unforgiveness atumia acio erĩ twagweta mena unforgiveness mena bitterness mena ũrĩa matorete ngirafu yao na ngirafu yao ndĩaumire etiaumire ũrĩa mabangĩte so mũtumia ũcio kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ ambe acoke na thutha na nĩ wagweta waiga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ past yake na past itũ ĩkoragwo ihana atĩrĩrĩ maita maingĩ andũ aingĩ kĩrĩa tũkoragwo na thĩna na kĩrũ ndĩraroreria mental health o mũndũ ena tũcunguruma tũmahĩndĩ twĩho tũmakorogoca twĩho tũnungaga twa mũtũrĩre witũ na rĩu mũtũrĩre wa hakiri citũ na ngoro itũ rĩ hakorwo na tũthandũkũ twĩtagwo tũhana ta tũsafe gasafe nĩ karĩa kahingũra gekagwo mbeca kanyitĩtio mũno na tũthandũkũ tũtũ rĩ woyaga ũkauga heartbreak wagire na relationship ĩno ng'ania wahĩtũkania nake ũgathiĩ ũtũigĩte kĩrĩa tũreka ithuĩ tũrĩ atumia na atumia aingĩ ũrona magĩtembea gũkũ barabara mekĩrĩte nguo cia goro na handbag rĩ mathire tũkunĩko tũtũ twao magĩkĩra mehia magĩkĩra maũru marĩa mothe mena tũ safe tũingĩ mũno mekĩrĩte kũndũ gũkũ hakiri-inĩ na ngoro-inĩ no nja magathambia safe icio na magathambia na makahata matũngana na mũndũ nginya ũngĩmuonia wendo na nĩ mũndũ genuine no koti wendo tũtirauga ũhoro wa wendo romantic wendo wa mũrata tondũ twatũngana na ngũgĩ ithu twĩ ndũgũ na ngũgĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩaka ĩkĩrĩte mĩaka 20 no korwo ndiamwĩtĩkĩririe aingĩre gatũthandũkũ o ũrĩa tũthiĩte nĩ amenyete tũthandũkũ tũmwe twakwa twĩna gĩko atumia aingĩ na athuri aingĩ na nĩkĩo kĩratũma relationships iremeka na nigetha gũkenũka gũkorwo gũtarĩ ho rĩ tũhithĩte tũcunguruma niĩ ndĩreciria eci ndarĩ na gake niĩ ndĩreciria we ndũrĩ na gaku twatũngana na mũndũ nginya rĩrĩa ũkagĩa ciana tũcunguruma twaku tũhithĩte ũguo tũtũraga tũnungagĩra safe yo tondũ tũtirĩ rĩera rĩrĩa mũthenya ũmwe kwa mũnyaka kana kwa mũtino ũkahingũrĩra mũndũ ngoro yaku ũmuonie ngoro yaku gĩtina tondũ nĩ watua mũndũ ũcio no ũmwende kana no akwende aigue kamũnungo kanini akora angĩkorwo nĩ mũndũ genuine egũikara nawe no korwo we warĩ comfortable na kũnunga gwaku na ndwakũhingĩrire na rĩrĩa wokire ũkĩmenya Karo by the way nĩ tagũrũkaga rĩmwe koguo wanjĩtĩkĩrire kana ũkĩmena ũmũthĩ he ũndũ thomire very important statement ĩyo nĩ ndeithirie mũno na ngũmiuga na gĩthũngũ njoke ngerie gũtaũra na gĩkũyũ yugirwo atĩrĩrĩ be careful of the people who love you because of your light because when your darkness comes they will run away. But be thankful for the people who will walk with you in your darkness, sit with you and help you out of your darkness because they are very rare. Wimenyerere muno mundu uri okwendaga hindi ria kwino sokera riu tugire riu ithuĩ nĩngũmũtigĩte
wemenyerere muno mundu uria kana andu aria makwendete ni undu wa utheri uria ukoragwo naguo kana ni wega uria ukoragwo naguo kana ni mbeca iria ukoragwo nacio kana ni ritwa riria ukoragwo whatever it is kana ni uthaka uria ukoragwo naguo the light that you have wemenyerere mundu ucio tondu muthenya uria akona nduma yaku to gutire mundu utari nduma haha mwiroreri witwe na nduma ngugi we nduma yaku nyingi muno imwe na ndingireroreri uria ndimioi so mundu ucio wina kaisho ile kulitagia nani na tondu ni nduma yakwa nawe we nduma yaku nawe we nduma yaku wemenyerere muno andu acio megiritanagia nawe hindi ria kwina utheri tondu muthenya wa nduma woka ni makora no cokagia ngatho ni mundu uria uikaraga nawe onaga nduma yaku akamenya Pastor Sue na nduma yake na riria atukirirwo muno ngoka ngaikara nawe hau nduma-ini na ndona ni uikarire muno ngakunyita guoko tukoima nawe nduma-ini ino nigetha wone utheri wakwa andu acio ni anini muno andu acio ni anini muno na wamona maheage gitio no maigage hakuhi tugucoka hari we tugicoka thiini wa tabara nigetha uthie na mbere tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga ni turakena muno tondu wa feedback iria muratuhe na ni tugacokia ngatho cia mwanya kwina andu angi maraturira Facebook live andu othe muraturira YouTube mwenja ya bururi tukamucokeria ngatho cia mwanya njuri maraturira ni maratwandike na YouTube turi andu ingi muno andu othe maraturira kwetukira Kameme TV Kenya tugacokia ngatho cia mwanya muno thina mbere na gutwarithia thina mbere na kugitwarithia nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira no ni wega ngurikania ati ngicoka ni gukuhe ciringi 300 we hau we na thina wa ciringi 300 ndoka kwa ciringi 300 urabatara kuoya thimu yaku waya thimu yaku uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi kwa paybill kwandika 5703131 account rimwikire jaza wekera ciringi 99 warike wika ugo wikire okay tani nyandike hau ugo ukuya thimu yaku uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi kwa paybill wandike 5703131 account rimwikire jaza wekera ciringi 99 warike wika ugo wikire okay gicokereria uka ukunengera mbeca twitikire twamba twikirira hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere anyururagio ma TikTok makame Orerorera Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Cheza kama wewe na cheza sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke yes ni uhuthu hihinya star 675 uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6 ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani hihinya star 675 uthake o riu mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigiririki itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Form ya kuburudika sasa ni kujipa form na Senator Keg. Jipe form na Senator Keg ushinde. Nunua max 2 za 500ml, itisha scratch card kwa Ruza Kadi. Tuma code kwa 22110 upate nafasi ya kushinda mamilioni na Senator. Kuna 59 million airtime ya kushindaniwa kila siku ya kujipa form. Home upgrades worth 1.8 million in total ambapo washindi mbao kila mwezi wataweza ku-upgrade keja zao. Pia 12 million ya kushindaniwa kila wiki ambapo washindi 12,000 watashinda voucher za kufanya shopping ya keja. Na bado kuna grand prize ya 10 million ambapo washindi 5 watanyakua 2 million kila mmoja. Iwe 1 million yako kibinafsi na 1 million ya jamii yako. Itakuwaje? Nunua max 2 za 500ml, itisha scratch card kwa Ruza Kadi, tuma code kwa 22110 upate nafasi ya kushinda mamilioni na Senator. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini. Yo, ni walking si kukimbia. Yo, DTN ambulance. Inio emio mingine yuraga ni kwaga utungata wa emergency riria urabatarania. Ni undu ucio St John Ambulance ni matafaneti igongona ria kungania mbeca cia guteithiriria na kugacirithia utungata wa emergency riretwo Save a Life Walkathon riria rigakorwo Jumamothi ino tariki 27 kuria KICC grounds. Mbeca ici cigatumika guthomithia andu emergency first aid niguo makahota guthaitira mioyo, gucangira kana gukorwo uri umwe wa guthii Walkathon. Urabatara kugura t-shirt na ni ciringi 1,000 kuhitukira paybill 4092409 account name
wekira walkathon kwiyandikithia na kugura t-shirt yaku hura 0707 762 627. Igongona riri rirugamirirwo ni Media Max Network Limited, Kenya Police, KICC na St John Ambulance. Gomisete mono mono maidia Goro mashire makwano wetu Jera hario kwenda Todie sherehe Todie togakene Maishano maya Nyondo isi nambio na ihako maguta Nyondo isi nambio na ihako maguta Niroka kikuayaga Todie sherehe Jipe form na Senator Keg ushinde. Nunua max 2 za 500ml, itisha scratch card kwa Ruza Kadi. Tuma code kwa 22110 upate nafasi ya kushinda mamilioni na Senator. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga tukora guku ni mucii nikio tukoyaga mweke wa kwiyaria nigetha gutigira maundu mothe ni mathi na mbokoro maikinyanira wi hau uguo na rigi wina fatara wa mbeca ni wira ucio niguo ngoragwo ngwiritwo hetwo nigetha ngunengere mbeca aikorwo wi hau wina gathina ka mbeca ni gukwe ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene we gwitikira kuya thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wathi wa paybill wa 31 account rimikire jaza wikire ciringi 99 warike kadabura kana kia niguo cio wathi thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa wathi gwa paybill 570 31 account rimikire 99 warike wika uguo wikire okay na matano kana we no we yumite mbeca na nijue kwena mundu kunegera mbeca ene na nigetha ndimuikie mbere nake maundu make makorwo memega o ringi urabatara kuya thimu yaku thi kwa mpesa thi gwa paybill wandike 570 31 account rimikire jaza wikire ciringi 99 warike wika uguo wikire okay mundu tagwo John Maina Moboi wako na kwa baro ya Eson uratwirora muno thank you gura wathika wi mitambo-ini muno gwithirie weche na wahomeme kule mwena wa Murang'a thank you Zipe wako ria MOH kura Murang'a thank you kaigana atuthikiriria thank you God bless you Iva we kura mwana wa Murang'a thank you Saimo wa taxi thank you Charles wa saba thank you na tugacokia ngatho cia mwanya muno Sara nimekuona uko mtambo sana kutoka Mwasco thank you akemwe ndakwina mitambo-ini muno Phoebe we kura mwana wa Thika na geithie Mr and Mrs Kamau me kura mwana escarpment Su we kura mwana Kajiado thank you Deritho thank you wina ndakwina mitambo-ini muno we kura Murang'a Jane ukaiga ngugeithie thank you Jane gukorwo ikete mitambo-ini muno na tugakena muno ni tondu wa uria twanite hamwe ni ithui he mundu wa thomo horo igi vaginism thank you Mr Macharia we kura mwena wa Matathia ni ratira thank you Virginia thank you Bonowan Kate thank you God bless you tugacokia ngatho cia mwanya muno finally but not the least Kamau sifa wito wetagwo Kamau wa mamwe kure mona escarpment kimende thank you na ongetherie Mr Gikaru ni gukena muno thank you Fire we kure mona Murang'a thank you God bless you so much asante tugacokia ngatho cia mwanya muno nenda kwena ciringi 300 we hau na we na thina wa ciringi 300 rabatara gwikora undu muhuthu tu oya thimu yaku thie kwa mpesa thie kwa mpesa thie kwa paybill wandike 570 31 account rimwikire jaza wikire ciringi 99 warike koguo wikire okay o ringi ukuthira mutaratara ro ucio riu ni hindi turetha muhotani witu nyambende munengere 300 nigetha mbeca kuri nacio Kinothia Hello we mwega ni kwega muno we mwena uri kwa bũrũri witu wa Kenya ndi guku mwena wa Nairobi handu etagwo Bahati guku Bahati ni no rathie na mbere na kwibanga ndibangite tio riu ri jakinengera tubesa ngunengere ungijika wega mana niguo kunyitanite ndirakunengera matatu we andu aria angi makiuga ni haru we uri meraga wi Sonko ati 300 wow ni ciaku hwaino umuthi congratulations Thank you muno mabwana Ngugi. Thank you no githi na mbere na kwibanga nikio tumwiraga mwibange nigetha muteithike. Niguo.
Thank you muno ndakena muno na mũrathimwo. Aya, asante sana, thank you ni tondu wa guthi na mbere na gutwirorera. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Nitukenaga muno hingo ciothe hindi turahe andu mbeca nigetha tuma boost nigetha miture yawe korwo wi hau. No korwo wi hau uraigua ungeana mbeca o ukirite oroki. Riu ndenda kuhe mundu mbeca ungi nguhe ciringi 5,000 thwa kainda gatari kunene na mundu ra guhe mbeca ni aranjindorera arabatara kuya thimu yake oya thimu yake athi ku mpesa athi gwa paybill andike 5703131 account mwikire jaza arikira jaza ekire okay ekire ciringi 90 arikia gwika uguo ekire okay na arikia gwikira okay etende munengere mbeca icio ni cikitwo thiini wa screen yaku hau uguo na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Kwina andu ingi muno maraturera meja ya buri na ngime Kenya na ngime Qatar na ni maratuthikiria muno. Hena mundu tagwo Esther Wairimu ndaku na mitambo ini kuria tugacokia Esther Kariuki, Agnes Kamau, Nancy George, Sharon Jerry na ariothe maraturorera tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ungithi thiini wa YouTube ya Kameme TV Kenya ni maraturorera we salute you. Kwina andu ingi muno maraturorera kwetukira Gwa Karaja MC kwi mama wa aka mama wa Murio tukamucokeria ngatho cia mwanya muno. Hena mutagwo Helen Wangema, thank you. Nogari Pauline, thank you. Wa Muiduri, thank you. Marian Kicho, thank you. Atugacokia ngatho cia mwanya muno. Kona turera Facebook live turore hena mundu ra turera kwirorera ni ndirera aciari akwa me kuria Juja maranjira maikarite haria ngoragwo na aciari mithemba mingi na amwe Mr na Mrs Nganga ndiramageithia me Juja na my sisters na brothers Jengu na Sara ndirero ni murerorera wa Morin wa Murang'a town ule ukoragwo nduka-ini itu ya R&B ajira ni aratwirorera Magi na nigutumitwo ngeithi ni andu a Rubis ya Thika U shop matwiroragira makiendagia maguta makoragwo manyitite thimu makirorera Kameme ya kwibanga na tata Siko ni njui ni aranjindorera Ngai akurathimia gwike wega na andu angi aingi fiu maratwirorera hingurirwa aingi fiu thank you hena mundu ngenda gutambura ratwirorera ndina thako aingi muno maranjira ici ni turakuona ndiona my cousins ndiona andu angi megwa kwa nyumba maranyindorera gitindage magweta ndina thako aingi muno a mwiki maranjia ni maranyindorera Ngai amwe marathime na meke wega. Thank you Charity Mwani ndakuona Lawrence Ng'ang'aritu, thank you Jane Wathuku, Nogari Pauline, Jemo Mwangi na Josie Mtush, thank you. Murugenda gutambura ni ngwenda Pastor Munene, thank you very much ni gutu watch. Ni ndona my sister Agnes na muthuri wake ni maratu watch. Ngai amurathime. Ndina Shira Batia, kwina Limo Alfred, kwina Lucy Bright, ndina andu aingi biu, ndina Esther, ndina Wilson Irungu Mungai, ndina Ndungu wa Mbisa, ndina Jude James na Jack M Mori Joki Gururia Njoguna njamba ya awa othe mwathani amurathime ni gutu watch. Maina wa premier we kura mwana wa Ngara, thank you. Kitucoke tukwite turacoka kuri u heno ni kurikitie kurikitie self love ni uwe na ni we nyiririo kahingura kanwa na kuga uria ureciria na gucia best ko bona gukwira ndikurikitie it's ne kuga ni self love. Ona no wega kwi mutumia okera muthuri exactly by the way that is true. No wega tumwira oguo ri arumene mundu igwete ndarutite wira na iguaga uru muno okay by the way mundu etheme ndakae guthindugakio kurekania ni ukamutwara uguo na wisdom ndiku Esther na kwina Jezebel ukanyiha ni tondu wa na gwenda gukorwo he kindu kimwe andu metaga perfectionism gukorwo renda maundu mothe makorwo me uguo na kuoneka wi muraika kana gwitua wi muraika. Perfectionism tugithoma psychology twiragwo ni wonje ni wonje gukorwo urenda maundu mathiete uguo ukoragwo wi wonje na wonje ucio no utume uthukie ginya relationship na maundu maku. So tuthanduku tutu twingi twigirire tunengeraga mundu uria tweciria niwe twihokete angihitia hihi atu heartbreak tucokaga gathanduku-ini karia kegiko. So ngwenda mutumia wothe na muthuri ririkanagia atiri muno mutumia o mundu ni ari tuthanduku twake twa giko koguo nduri perfect. Number 2 wona gathanduku gakwa ri tiga kunyanika kana tiga gutua na ginya ihiko-ini nikio rakura we nduroi gathanduku ka ruo ka muthuri ga tene kari na
karanunga we niwe wa mbere kumwanika we niwe wa mbere kuga mutumia he muthukiugo kirandurire mutumia arokire ofisi yakwa ararira aranjira ta makamuthuru wakwa thia akiraga andu ati ninungaga na nie ndari anjira ninungaga. Wow. Ta imagine uiguite muthuri waku ni warathire kwira andu ni unungaga na mafio na angikorwo ni uranunga oke akwire na wendo no uhote guteithia tiguo. It's very true. So thiini wako nigetha uhote gukinyaniria gikeno giaku wi muthuri kana wi mutumia ri ambe wiyethere no umenyage tuthanduku na tuthanduku tu ni uriheaga mundu ukanengera mundu ngoro na ni agakubunja tikuga ati muturire ni wakinya muthia we wari muhiku ni wathire ni wa kihiko giaku ni kiaguire riu tikuga uturi ofurite u we muhiku na giaku tigitirathie na mbere uria kwagiriire riu we ugi ati gutura haha ndeyurage werirwo ni pastor Suhi ndwe tiga guikara hau okue asa andu tikaria karia twerwo akorwo ni fiu ni uraigwa ndungikiuma na ndutiri ndungika cagura gikeno giaku caria gikeno giaku kuria kiri. Akorwo gĩkenagio nĩ kuoha njuĩrĩ gwa cuĩrĩ kega tiga kuohera muthuri njuĩrĩ tondu akorwo retagĩrĩra wĩra ũyũ smart ndagakwĩra akorwo no anoticire waku ndakwĩraga ndutie ũtinda ũgĩforce ĩkĩraga nguo nĩ ũndũ waku wĩyende ũguo rĩ ndamuonia hĩndĩ ĩyo tuma break ũhoro wa mũirĩtu ũcio ngũmwĩraga wa TikTok we atuire ekwĩyenda ũguo rĩ niĩ rĩrĩa ndĩyendete ũguo ũgũka ũndakarie ndakare thikũ nini njoke ndigane nawe reke tũtige kuoherera gĩkeno gitũ he mũndũ ũngĩ. That means maũndũ-inĩ area-inĩ citũ ciothe ona biacara-inĩ angĩkorwo ũrohereire gĩkeno biacara ĩthiĩ gwe covid yokire kĩnina biacara koguo gĩkeno gĩaku nĩ gĩathire gĩkeno gĩaku kiumage na thĩinĩ nĩgetha ngĩkwenda ngũgĩrĩ ngwendage tondũ nĩ niĩ nduĩte gũkwenda no ndirakwenda nĩgetha ũnyende. No anyita difference. Niĩ ndirakwenda nĩgetha ũnyende. Mami witũ anjĩraga atĩrĩrĩ Karo ndukanauge Pastor Su nĩ mũrata waku. Asa ugaga niĩ ndĩ mũrata wa Pastor Su tondũ we nĩwe ũtuĩte gũtuĩka mũrata wake no we no akorwo ndarenda gũtuĩka mũrata waku. Powerful. So ndugekage ũndũ ndukaheage mũndũ wendo ndukaneke ũndũ nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ agũcokerie. No akorwo nĩ ũkũmenya umĩte haha keep doing it. Okay, thank you. Rĩu rĩ ithe Pastor Su rĩ ndeha ndondekĩrũgamĩrĩire arume rĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ Pastor Su niĩ ndĩ mũndũrũme rĩ I need sex ndirabatara sex gwakwa kwanza ũngĩkorwo wĩ blood group na yaku nĩ need ti wani yakwa nĩ need it's a serious need. Mutumia thikũ ya mbere aninge thikũ ya kerĩ thikũ ya gatatũ na kũrĩa nja ndiretwo baby nĩkĩ ũrenda atĩa we nĩkĩ mũndũ wakwa nĩkĩ Kenya thio kahihinyo no kumaya marakumoya rĩ tataria tumia ũhoro wĩgiĩ kuma tondũ na atumia nĩ moimĩte athuri twĩna ng'aragu mwĩna ng'aragu ũrĩa nyotu ũndũ wa mbere ndenda kwĩra mutumia wothe athuri othe ũngĩona mutumia waku ena thĩna wa tuatua number 1 mutumia ũcio no akorwo nĩ ũhoro wa kũrera ciana ũramũbobanĩria ciana ingĩkorwo ciĩ less than 10 years rĩ atumia nĩ maremagwo nĩ kũbalance ciana na muthuri na nikio tũkire nigetha tũkwĩre atĩrĩrĩ muthuri ti mundu wa kũigwo na hau atĩ ciana igoka mbere muthuri agĩrwo nĩ kuonio time yake ya tuatua iho na he atumia makoragwo na thĩna wa kũrehe nginya ciana gĩtanda na gĩtanda nĩ 3/6 3/6 ucoke ũrehe mwana gatagati muthuri ũcio gũkoma atĩa ona mũkomaga atĩa nĩ rwaru mũgũkoma atĩa mũgwĩkana atĩa na rĩa mwanji gwĩkana kana gakaigua thigithigi gagokĩra ukera muthuri comoka riu maundu mamwe ri niguo twiraga no ngikorwo wiki etha gatanda kanini na kwina tunya mutumite turauma 500 mwana agekirwo thiini handu atangirĩo ni rwagi ona okorwo kumuigira iguru ria metha akome murikanie nwanyita acoki akomage ona andu aria matari kiria andu aria matari matangĩhota ku afford gitanda tumeraga atiriri oyo metha ria winayo nyitanithia sturu ciaku ithatu andũ matari no hoti arafu kanyamu gaka ka mwana ri kakoti gaka ka mwana thondekerwo uthitu uthi handware utinĩrio kiria etagwo atega kondoro ukio kaigirire ndugakome na mwana gitanda tondu ciana citu ni ciguaga tugikana ciana ni undu wa gukoma muthenya mwana ni undu wa gukoma muthenya utuko ni oragwo ni toro na ni horu muno mwana muona ka ugekira na pegi mwe mwatu akomo pararia toni igire muno ona imwe ni itura kana makatura karima marwagerie nyina wao na baba wao so most of the time atumia ni matuikaga ni ciana na riu andu nari nirio mukio wa muthuri we iguru muno reke ngwire mutumia tondu nie ndikire na miaka mingi kihiko-ini
na riu ndikiri munini mani ukarigret muthuri ucio waku akinya 50 years riu we ni warerire ciana ta ithue gutire mwana wi nyumba ni ndirenda gwiko na muthuri ndarahota to ni ndamu suppress o twikanaga once per week or o twikanaga after 2 weeks mundu murume angeimwo sex ri ugo niguo mwiri wa mundu murume rangai amumbirio hana ri he hormone na ndimwiraga maita maingi itagwo testosterone ura muthuri kana ri nogwe irutagwo nyingi na kagea na anji ya gwika mutumia wake muthuri uyu angihurwo na kigokora acoke arumo acoke ro kari gwika na kari irio tugikanite kiroko testosterone yuaga atiri utarakibataраnika you are not needed to be produced more iga suppress sexual urge ya muthuri na nikio rona riu uri wakinya miaka 40 ri tondu no arira ciana na ni cia uma ri we riu ni urenda gwikwo nake muthuri ni nake ni athire thi riu ukarigwo mugwika atia ukagia na riri na thina gatagati ka mutumia tondu mutumia riu ni atuikite kairitu ni arenda gwikwo ta ithue riu tani ri ndarikirie guciara tene riu raiti na ko ni nda suppressaga munene tungire kugiana tondu mwiri wa riu no wira tondu riu ni ri ngai ni andeithirie through mentorship ngirutwo ni atumia aria mari akuru makinjira wa munene ona wina ciana uhoro wa tuatua ndukanaime munene so kaundu kau ni urunyo na kuri ngarora ndatutha ngona tiriri haha niho atumia ingi mahitagia ko twika overtaken ni kurera ciana ukariganwo ni muthuri. Number 2 thing mutumia uhoro wa kugaga ati wi munogu reke ngwire purpose ya sex thiini wa marriage ni gukonogorora we riria wi munogu geriai gutiri kindu kihega ta gwikana ria mundu nigetha mukome wega gatoro kega nginya rucio wokira ugeigua wi mwega ukaigua mwiri ucio ni mwega tiga kutia kuhuthagira ati wi munogu na ndurenda ujisiki kwanza hiyo maneno ya kujisikia you cannot base your sexual need to your husband on feelings iguthukia marriage yaku as long as yomwe ena mukio uyu ungi no nginya agie because marriage tiketio ndungi postpone sex yo turi postponaga ini muthuri uyu ni akuma nanja no hingure murango wa gutuma mundu uyu anje kuma nanja kana komena muiritu wa wira mundu wari ngogo ri mesire maku mesiragia ni kuingiruta immediately usinao ndio waninga ri mesire ni kukungiona ini nona magana thuruari ni ukomire na baika ni ukomire na jeans atumia ona korwo no iguaga heho thaka wate tuita wate to skinny tight turairi mahaha gatagati iya korwo tondu athuria ni ndiraigua heho kwina heho geria utwike creative muthuri kava muthuri aremwo ni gugwika no we mawe mutumia ndukarege please ndamuthaithama na nigetha riri uhoro uyu wa umara tugitigane naguo na tutige kuhanda maundu maya gutiri kindu kiuruta kuima muthuri ma sex na ndirari ogwo ndenyigitio tondu muthuri ni agiekaga muno atumia aria makinyete menopause megwe good thank you atumia makinyete menopause ugutwika menopause kwa tikuga ati ndugekwo ona korwo nuraigwa kiurugari kiu kira kiratuma uge na urugari ucio muingi ni kiri uraria and you need to call us nigetha tuguteithia uhoro wa diet ni shongagiriria muno uhoro wa menopause symptoms gukorwo ci kiria ci so strong. Number 2 akorwo guku no twikite kahara etagwa atia kahari desert kumagara na kou ati muthuri agutigania gigwika gura KY jelly ni korogwo supermarket ni chemist ni sorry pharmacy na chemist haka mota nigetha muthuri yokare ni munyu atonyete ndegutinda ni munyu ndegutinda hau akingangana tondu atumia muthuri angeikara hau na nwi rimwe penis ina thakame ni korogwo very strong ni mutigaga mwatu bruise na tukaigwa tutirenda ringi wenda round ingi ukona ni ndirarega so KY jelly ni njega muno no tige mutie kuhuthagira mata asa ndukana haka asa matame your mouth is a warehouse of so many billions of bacteria ria waruta mata maku atwara to the private part mutumia cio ne kwanja kuruta discharge hana maziwa mara no kona hena giko kirauma gikinunga huthira KY jelly and then take time to romance na ndukahake Vaseline don't use Vaseline ndukahuthire aremis nego senjia pH niki kiria ngai yakirite thiini wa mutumia wone riu ona ni araremwo ni gwika kindu kingitumaga atumia maremwe maime athuri yao muno atumia it is because of mangikorwo mena body shame tariu we atumia ni gwitu riu genetically gutiri mundu tari ndeno
whether we muhiku kana ni ugite ciana riu ngakorwo nani ndireitikira uria hana ndenda gukorwo ndi flat ta wa ese mena karo ni ndiitikire uguo ngoragwo hana ati ndigita kingi na munene wakwa ri munene wako nake efange mundu wothe wigita athuri mundu ethaga piro ukambatiria mutumia thende ciake igoka iguru ugacoka gacukuma gita kiu mundu na gitumia gita kia mutumia ni gitonyaa na guku mahoro-ini nigetha uhote kuruta wira wega so tiga kuigua ati no, you have body shame no imenete ati ataona anje ati anga ndi muiru na gutiri ona mutumia mweru atia gutiri mutumia utari muiru haha ithuothe ni tuhanaine koguo tiga kwimena ati nyondo ni ciagui ikigwite ukimwongithiria ciana ati wina nda ukigite ndeno ni kuonania you are a generational woman. There are generations that have come out of you. You cannot be a girl unless ukorwo kwanyu muciiri mwaciaritwo mwina figa 8 koguo atumia ngiri maimaga thuri ni undu wa body shame na thuri matiramenya niki no ngiona mutumia muno urauga mwikane kwina nduma umenye hau hena kaundu he undu aragu communicatera ati ndendaga muonane ona thuri ona inyu mugatwonagia mirigo yanyu tiga ikuhitha muno ona korwo wina karungo kau niko gatuma kau nikega gukira kwaga as long as ni urokia iyo ndio the most important. So kindu kingi tumaga atumia maimane ni guthi kuri arata makanje gukwa advice wrongly ira ni arokire tha cigana arito niramuhingurire ni uramuheire we ni woramuruta uguo oka tha kenda ndukamuhe mwiragio ke tha 4 ndagoke gugukiria toro yakagota wakini akoro oka auma njohi we niwe wathurire muthuri unyuaga oka tha kenda cio tuku onakorwo ni mekurite nyama panua muhe zero ndenda ka noti marathike mutikaimia thuri undu ngituma atumia maimia thuri ni kumenya ati ni aciaga na mundu ungi nionete ga text nionire handu mwandikanire riu akagia na bitterness iria Karo egutwiraga na ni aretigira egukwira atia na ndarenda gukonia ni thimu aronire riu ugakora atiriri ena yundu ciake iramugia na ndoe egucipackage ta nigetha kwire riu agagupanish through sex no ndaramenya atiriri ndungisolve thina na thina. The best way is to know to address it, my dear. Kongikorwo kiuma nja tondu tutikoretwo tukiigua for the last 2 weeks na tutikoretwo tukiaria geriai muga solve those problems nigetha riri muthuri akaigua atiriri ndari na mihaka ya mutumia wake ikana ihingo ciothe mwenda gwikanira na mutie gwikanagira gitanda thii kitchen iria gutari ciana thii bathroom thii bedroom cia ciana akorwo wina ciana na ni cie thukuru kana itire kuo rimwe mugaikuruka ngari-ini mukahoria thitima na mwi compound-ini yanyu mugathinga ka ngari ni kega muno ndini atia gekaga mutumia na guku thende ona nduikaraga ndagika 3 takinyite have change venue but don't change the person. Nwanyita omuri oku compound-ini ugathio na hau ukenyitirira handu we nwe nyitagira onako ni mucurio-ini na mukahoria thitima ati gutiri mundu ungimuona ka video. Those are the things iria itumaga kiria kihiko kiagire no ri mwatuika ati no mwikanirio tuku kwina nduma na muthuri wothe agakorwo no nginya mukorwo na gitoci nigetha thitima ciora muthina mbere na wira ukionaga tondu kuhe wona he uria mayo mokaga tiga igutuo ndu uyu tari mehia ngai ni akenaga ni ngai gutiri kindu gikenagia ngai na araika ake makiona mugikenera uhoro ucio thiini wa kihiko na Bible nikyo yugete thiini wa 1 Corinthians 7 verse 2 ati ni undu wa waganu ri reke muthuri wothe akorwo na mutumia wake na mutumia akorwo na muthuri koguo ngai ni oi muthuri angiaga sexual needs yake ingiaga kumitwo ni mutumia wake na vice versa uhoro wa waganu ni ugutonya umaraya andu mekane biu tondu gutire ruo na ngikorwo wina ruo tuhurire thimu tuguthondeke he atumia ngi maigua ruo tondu he fangai itonya mutumia cervix-ini muturi aita akaigua tari tuhiu turekore. It's a very rare condition but it is there. He atumia muthuri aita during the act batiri na thina no muthuri aita aigua tari ni kama wembe zimerusha huko ndani ungikorwo wina thina ucio ni tuguguteithia. So mutumia wothe gutiri gitumi gia gutuma mutigekane please he muthuri uria kwagirire no kamuheana ngoro njega no ga smile tiga gwikara we urakarite mundu ni ekiraga kaundu and vile pastor Karo ametwambia ujichangie geria kwika uria gwikenia when the man is getting in atumia thikiriria this statement mundu murume agetonya thiini ukamu squeeze inside akiuma na njoka relax it enhances your whatever you are coming ni ukaga na ihenya tiga gwikara hau nde asa uria ngai akombire ri agitonya thiini ukamu grip
akiuma nanja ukarekereria at the end of the day ukoraga na ndunanina ndagika 2 kana 3 takinyite no horo ucio goka wega muno na wakinya tiga kwiyumia release biu ukeita biu onare maitaga maita biu nginya wigue biu ni waigua wega maundu macio no makenagia Ngai na nikio Ngai atugaire kamuthako kau tuthakage turi athuri na atumia mwaga gwika uguo mugi ati ni waganu turaria reke ngwire gutire sex iguru na gutire mundu ugathi na vagina iguru gutire mundu ugakua muti ni ngikoyo ni kiuru muno gutire mundu ugakua joystick yake ithuothe tugathikwo na tugatuika hikia Jesu na Jesu ndarabatara penis na vagina irabatarania guku thi ikanai biu na mutige kuimana egoka gutucerera gwitu ri ene tayo ndio kagwa kwa ni mama blessing ni ndimaririe wega biu horo watu horo cio ni urehete thina muno ni na ni kwaka kumenya benefits cia sex do you know no ngikoro na stress mukoro na stress mwarie mwikane stress cia githira ona gutonga reke njiri ndimere horo wa gutonga eni moi Isaac na uria Isaac na Rebecca ria kwari na ngaragu muno toria guku Kenya kuhana Bible yugete in the book of Genesis 26 ati mathire haria kamuteini na nja in the field makianjia gwikana unity imungienda gutonga ikanai muno Bible kauga atiriri verse 8 magikana verse 12 Bible kauga atiriri Isaac akihanda ahanda agethire maita 100 reke ngwire sex ni rehaga unity gatagati ka muthuri na mutumia na reke ngwire it is during sexual intercourse na haria muraririsana ngoro cianyu inyitanagira meciria manyu makanyitanira emotionally mukanyitanira na hau niho mwitikanagiria maundu na nikio njiga atiriri mbere ya muthuri acomokete ri atua gwitari hau ni wagiro ni kuhoera uria wena hinya riu ahoena ni muthuri baba katika jina la Yesu tunakuamini tondu athuri ndio niki manyitago niki undu ndi niki korora kimanyitaga ndio kana ni murio ndio kana ni mata mamutangaga athuri macenjagia ukahoya mugetikaniria na mutumia waku kiria murenda because listen to this the highest spiritual battle it is not between human and the devil the highest spiritual battle ni gatagati ka muthuri na mutumia tondu muthuri na mutumia mungihitania you fight at 3 levels mufaitaga at the physical level muga fight at the heart level na muga fight at the mind level it is the highest battle in the world gutiri haro nene ta muthuri na mutumia mate kuiguithania na mwanga kuiguithania ni mwei motonga ona ti utonga ti kuga indo ona utonga wa thayu utonga wa health utonga wa gutira ciana cianyu na gikeno reke inde mwire sex ni kindu kia bata muno reke inde mwire sex mwagiro ni gwikanaga hingo ciothe bora tu gutire mundu uramwona tiga Ngai na araika thank you ndio munyitanitio ngo mukera Ngai na nikio Bible igete atiri whatever two shall agree pertaining anything two shall agree mwitikanirie kindu hau Ngai agikaga hau no riu ureko ndurenda mundu uyu mutira connect emotionally ni arakuhatite riu akora atiriri ni gwika for the sake of it ona mutirorani orio uraigua atia werikia ndirenda gukoma urakindurithia riu muthuri akarigwo riu what is this confusion respond orio uraigua atia ugamurio hau uthi uguo urikitie sokia kiurio ra worio Nikana ifio kete bahebesa we hau ndari ukoretwo wena muhuko mumu na ndi ndirakwira ndu ikarite hau na ndirakuhe mieke ya kwira mbeca na ndurenda kuhe mieke iyo urabatara gwikora undu muhuthu tu thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi gwa paybill wandike 570 that one account rimekire jaza wekire ciringi 99 wandike kira ciringi 99 wikire okay urabatara kuya thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi gwa paybill wandike 570 that one account rimekire jaza wandike kira jaza wikire okay nigetha ngunengere mbeca thutha wa mundu ngunengera ciringi 500 nigetha akorwo ena mbeca o rĩngĩ nĩngũmũnengera ciringi 500 nigetha akorwo ena mbeca ikorwo kĩgeragia ũmũthĩ Chamu tondũ twĩna opportunity korwo anjĩtĩkĩria no tũhe andũ maigana ona morie ciũria o cigana ona tafadhali nigetha tutigakorwo ithuĩ tũraria hana tũtirahe andũ arĩa angĩ opportunity ya gũtwarĩria Chamu nĩ gwĩkĩra namba citũ cia thimũ hau nigetha ikorwo nĩ kwenda gũtũrina no tũkorwo gĩtũria kiũria nigetha ukorwo gĩtũria kiũria na no ngũka ngũhe mbeca ndakwenda gũkwa ciringi 500 ũrabatara kuoya thimũ yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 that one account rimwikire jaza wikire ciringi 99 warike wike uguo wikire okay
being a single mother is serious. Ungituka na married women ungimera atia. Uhe witwa atumia aria hiku. Nugo twike atiri mugeni uri uraingira ku ni ese. Ungimera ati ni maundu mariku hihi ungimera. Tuguthiki bururi wothe okirite ki. Uthikiririe. Wa mbere ningira mundu kiu unyititie. Ungikorwo we ni urona value yakio. Tiga gukirekia ni undu wa kiria we utonete. Wow. Uko we mutumia na we muhiku no ni uraikara gukerorera CCTV-ini ukona ati ni single mother ni ehumbite wega ni araria wega umenye kuma haria ndaimeire kihiko-ini nginya haria nginyite guko ati ndi able single mother gathabari gaka tikahuthu wamburagirwo haha ane wamburagirwo ni muturire ugekora ni waima ni undu we ni wona mundu ungi ni umire na agikara wega we wambe umenye ati kuma hari imire nginya hari akinyite ni hari na gathabari karia agithiete undu wa keri ni njuga by the marriage ni njega he mundu tiele magagirwo niyo no ndigituika ate ngugeni ngigikaraga na ngoka ngaria na mutumia kanjira no gwakwa ndiki ndagire thini wa nyumba ino atumia ingi na mauraga ni kiu haria mathire kugereria njari kirigano atiriri ciana itiriri ya sex tiori riaga ni irabatara kuria ni irabatara kunyua na ni irabatara kwihumba ogiko mucii waku we tondu na kuria na kunyua gutingituma ringi mutumia uri mo ni maundu maria andu makiranagiriria na kiona we mutumia ni uthio getha wira na muthuri agetha wira mukarika tha iciria ria tene ati athuri ni o mehokagirwo guthi kurehe irio urihe cukuru nae mutumia mu ikaro guo ndewe wihoka muthuri waku ati we riaka hey de usera kwake na ro iguru ni amuthenyo kaka ino ni imuria niki kirathi na mbere aruga na kioke ciekete na kioka aruga muci maraka tikaba mugetigana wega karuga getwa na twaku gakirugira na kugukira guikarani ina marriage itarawaka ni njiraga mundu uko kuria uri murona nie kindu gia kuria na gia kunyua we wiyumiririe ku tie kwenje kura muthuri ati ni ndenda kuria nyama wiki maita meri na ni aremu arahota rimwe we ikara ku tikuwa ati na kunje ni kikaro ati niguo ko gwikwega tondu angi maikara hau makaiga ati ai twakigwa masingo matha ati rio na mbeca ni uturutite ku igwa gata makirwa yo me mbeca ni maikaraga wega ciana cio cikara wega tondu acemana ciakwa cihumbite wega ndakwa ni gathabari na gathabari gaka ni kuringana ati muturanite ati na ngai no nai muturanite ati ndungima gwaku no turika atutia muthuri wako rehagira ngima na nyeni tondu aria ngima wiki maita matatu kamwiraga nie ndenda kunde aria ngima ati wandikage nyamu ciriko citagwa timetable ya kiria mukuria menu we ni wamwandikira menu no ndarabondi uge nake ngutige thigethe ki ngeikarie na gukunje ni kuri mathina maingi muno wambe menya ria wicingo matha uguo kwi ndi mwana ukaga kuria kiuria akuria mam hey mimi sometimes na miss kukana baba no tondu no ndu we ungikire ikabidi we umwire mimi ndio baba katika hii nyumba no amena kuthini atiri ni mahe kindu kiraga kithini ela ndio kama mama mimi ndio baba katika hii na wena gastori ko ndiro ndete online muthenyo ungi ati bono ritie nyina baba amuri your father is in heaven ona no kio tohaga awa father who yes niki he maundu anyway tumisaga as pale but utinda kumonania kwi we society ni undu wa riri wa andu aya uria megutuoya ndakuonia weakness yakwa ni guikaita na muthuri ri we uri nyona muthuri ndakuonia weakness yakwa ndi kawira ndaga tindu methirita single mother ukore jaki na akiga one ngai wikaga no ni aramenya gutiri undu ekirwo tigo kihoke mwaro keirio no kira magutha mai na twana toke to ndari na mwirigiro wa ati kwi mundu ri muma na njira so ningira tumia mahikite we kundu guku ni kukwagirire na ni roigwa feel mucio wakwa ni mwega na ndu ati kwagira ati ni ngwira ati kwina mucio wina muikuru kwa ati guthi muikarite maisha ma muikuru kwa asa
muciĩ nĩ kwambata na gũikũrũka ndikũra ndaikarĩte kwa mĩaka 10 10 good years kũu ngĩaria ũhoro wa mũtumia mũiku nĩmenyaga mathĩna marĩa ngĩarĩ mageragĩra ngĩaria ũhoro rĩu ndĩna ĩngĩ igana ũũ na ndĩ single mother nona i kũu nĩ ngoretwo ngĩgera thĩinĩ wa ihiko ici kĩhiko-inĩ na ngakorwo nja wa kĩhiko ngamenya o mũndũ mathĩna marĩa ageragĩra okorwo nĩ mũtumia mũiku ngamenya mathĩna marĩa ageragĩra tondũ kwĩ athuri angĩ by the way matuĩkire idol mũthuri atuĩkire idol ndangĩruta wĩra we okorwo nĩ amenya mũtumia wake wĩra wake nĩ gathimo na gũtinda agĩtega kũrĩa twa-wifi tũrĩ twa free ũtũroge muona hau ona no wĩcire nĩ biacara arutaga online na gũtirĩ mũrũrũ wonage tondũ mũndũ akamũrĩkĩwĩkaga ani mama nĩweka wekĩje nĩ wĩra njagire umĩra kware hĩndĩ ĩmwe nĩtũraragia na Ngũgĩ tũkerana atĩrĩrĩ Ngai arutaga wĩra na mũndũ wĩna kĩndũ ndũngĩikara ũguo nde wĩ mũthuri ugage yandĩkĩtwo taũni ĩrĩrehe mũtu ndũrĩ hĩndĩ we ũgũtũra wĩ nyũmba wĩta puppet mũtumia ũrĩa akona njĩra ya kuma no agagũtiga tondũ we ndũrĩ na umithio harĩ we no ta kuoya oete kĩana kĩnene gĩa ndoro ageturĩra agakĩiga ha kĩana gĩtaramũtĩ nĩ kĩana athi akĩadapti aoka akĩiga hau kĩana gĩkĩ okĩrumage nyũmba tondũ nĩgũkora kĩna volume gũkĩra hau ũgakora kwĩna kĩngĩ niĩ ndĩigĩire no kĩraruma gũkĩra Ngũgĩ wakwa nyũmba ona koguo ti difference kĩrarehe nyũmba no mũndũ ũcio ũrĩa arĩkora gũtarĩ irio kwanza thuri amũtagũraga irio na mũgakũria kanyu irio mũbatiĩ gũkombo ya shamed mũno tũka we watinda ũgĩterereka na kũu na ti wĩra uma na ng'ania ũguo tũrarĩa kĩ ngĩoigua makĩro ndũhagĩre tondũ ũrĩigua atĩrĩrĩ nĩ ũkire kũria mũndũ irio we ndũrĩ responsible ndũrĩ mũndũ responsible wĩ mũndũ o ũguo tiga kwĩremwo tondũ haha nĩ gwatumia mathiagĩra he athuri angĩ makoraga tũnyama nyũmba we nĩ ũigua mũkagũrĩ tũkua hũraga no nĩ arabodi kũgũra kanyama nuthu oko gakarĩa we andatarĩtie mũno ũigĩrĩire magũrũ metha-inĩ conoka mũno tondũ kanyama kau no korwo mũtumia waku aheirwo nĩ mũthuri we ũngĩ atĩrĩrĩ okorwo ndũrahota kũgũra egũkĩruta kũ nĩ amicire nyama nĩguo ndũrahota kũmũgũrĩra ndũrĩ ndũrahota kũmwĩkĩra we wĩra waku nĩ gũka wanĩtie kũruta thenge nyang'ania cikũ irio tũrarĩa kĩ mũndũ nĩ arĩ gũcambaga irio cia mũthuri we na ũkamenya gĩtĩo nĩ gĩathira rĩrĩa ũgakora tũmahĩndĩ tũigĩtwo hau tũirio nĩ tũninĩrwo wetia irio ũkarehe ũgathani kana igana rĩo gũtigĩte ũkerwo icio irio ĩgathambio na ũgekĩrwo hau igana rĩaku kerwo rĩa nĩkĩ we nĩ watuĩkire mũndũ gĩthayo mũndũ tarenda wĩra Ngũgĩ athuri aya maku matirenda wĩra ona arĩa marenda kũigĩra single mother matirenda wĩra arenda ethe mũhiki no karo we ũkorwo wĩna mũndũrũme waku ũrakũhe mbeca nake ũyũ mũthuri wene atiga gwake we nawe ũkĩmũige koguo we karo nĩ ũrĩmenyaga mũthuri ũyũ nyũmba yake nĩ ĩrarĩhwo na mũka marĩrĩa kĩ nĩkĩ gatũma mũthuri niĩ tũikarĩte nake nje kũmwĩra we onawe ũmũthĩ hũra nguo icio kũu ti kũmbana wambana wathi gũtuo ngombo nĩ mũndũ so niĩ no njĩre arũme arĩa mahikanĩtie na atumia arĩa mahikĩte we wĩ mũndũ mĩambe ũtuĩke kĩongo kĩa mũciĩ akagwaku hota gwaku ĩyo nĩyo point number 1 nawe mũtumia okorwo mũciĩ ũcio nĩ ũrona we nĩ ũrakwagĩra we ikara kũ ti ũtinda ũkĩrire na gũkũ nja no akĩona ningĩ nĩ ũkĩrerire kĩana kĩene mũno no wega ũtigane nakĩo ũhote kũrera ici cia kũreka atĩa tondũ arabu athuri acio makona bitterness nene mũno kũhũra gatakĩ na kwĩna atumia angĩ nao marenda tondũ nĩ marenda mũndũ wa gwĩtanio nake they are desperate for atĩ niĩ ndĩwang'ania ũguo atĩ nĩgetha etanagio na mũthuri ũcio na mũthuri aretanio nake ndarĩ kĩndũ ararehe metha-inĩ is it worse no wega angĩkorwo nĩ tũgũkĩhotana rĩ ndai hau nĩ ũraigua ndĩ comfortable rĩ then ũndũ ũmwe Ngũgĩ andũ matamenya no tau nona mũtumia single wĩna mbeca ũrehota ndarĩ kĩndũ kĩngĩ abataraga na nĩkĩo wonaga ingĩ magĩtuo ngombo ndarĩ kĩndũ kĩngĩ abataraga mũtĩ o ũcio tu aume kũrĩa ima areherwo nake reke ngwĩre nĩ atĩ kamũndũ gakagoka gwĩtumĩrĩra mũtumia ũcio gagũtuĩka ka house boy kũu monaga no gagĩtuĩka mũndũ ga gũthambia ngari tondũ wĩra wothe nĩko karĩrutaga mũtumia ũyũ nĩ ehotete na gacoka akeraga toka wĩthime gĩ-t-shirt kĩ haha agathiĩ akarora gĩ-t-shirt arĩa marendio merĩ akamwĩra toka wĩthime gĩ-t-shirt kĩ haha na nĩ agakũinĩra wani ndingĩaga gũkũinĩra ngwĩra ndirikana gĩ-t-shirt kĩrĩa ndakũgũrĩra nĩ kĩa magana maigana so mũndũ nĩ aikare
muturire wake hari araigwa uhuthiire muturire thaici andu ni anogu meciria-ini athi wakora andu ni anogu hakiri wathi kuria mundu kiundu agucokeria ona na ginya na kubarabara andu ni anogu so ni ngwira mundu weka maisha yako uria urona niguo kwagiriire. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tuthiite oro wega muno na ndirenda gukura we uraikara hau na urajendorera na wina ndure na mbeca ni ukuhe mbeca thutha kainda gatari kunene we gutikira kuya thimu yaku uthi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 570 31 account rimwe kire jaza wikire ciringi 99 warike wikire okay ginyogo kaundu kahuthu kau uguo ndiracokera maita maingi mano gukiremwo woe thimu yaku uthi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 31 account rimwe kire jaza wikire ciringi 99 warike uguo wikire okay heno tutaritie we freedom hena point pastor Sue kugite na rimwe ni tuhuthagia ni ndirenda kwaria in terms of chemistry na psychological uhoro uyu wa kuiga mwana ugeciria ati mwana ndaiguaga kana mwana ndamenyaga wa mbere mwana ni aiguaga na ni ari emotions nginya riria murarua mwana ni amenyaga hindi riria gutari thayo mwana ni amenyaga no ria tuwe ndangihota kwaranĩria utwaranagiria na mwana ni aumiaga muno thiini wa kihiko kungikorwo aciari matiraiguana kana aciari mena undu so andu aingi maciumaga ati mwana ati tondu ni ndari ni munini gutiri undu amenyaga mwana ucio ni oi na ni gutwikaga we percentage ile itoi ni exactly percentage igana atia unfortunately ginya andu amwe aria magatwika sexual wao ni tondu ni maigirwo bedroom yao maria nini ihinda iraihu gukira uria magibatie guikara psychologically twiragwo na ni ungirora muno maita maingi ona rimwe ni muona movie-ini mwana ni acaragirio handu haraihu na aciari ake tondu mwana ucio ni atwikaga ni aremagwo ni gu process emotions ciake akaremagwo ni ku deal na undu ucio tondu a introducirwo to sex atari wa age iyo nema ni tweciria uguo ati mwana ucio a introduce to sex atari wa ataramenya sex niki tondu na arema mu introduce ni aciari ake tondu neiguaga morning neiguaga nyigi neiguaga macio mothe no ithu tutua ndaiguaga but the subconscious mind egutura arekondete na ria kaneneha undu ucio ni ukamugia na njira imwe kana iri ingi so uguo waiga pastor Sue ndakena ni mundu wa ucio wi single kana wi mundu wi handu utari na kindu kingi ona ndeciria uguo ti no nyitithanie sturu ware muringitithi uthondeke na thiu theici maundu ni mahuthire eci ni makwina Moses basket ni makwina no uthie kanyamu karufa uguo carie ngondoro because it has serious effect to the now, children. Now the worst is hindi ria mwahitania no rahuthira mwana waku nigetha uime muthuri waku kana mutumia waku ati mwahitania ukamuiga gatagati niwe murahuthira mwana ucio amenyaga most people aria maratembea muthenya wa umuthi na ria turi corona discussion ya psychology ni ukoria psychologist aria mathomete andu ingiro na magitembea maigana tani na esi na pastor Sue na Ngugi andu agima they are stuck in their inner child inner child wake aturaga ageragia ku understand niki gwathiaga na ndamenyaga na nginyagia riria ga solve niguo agakorwo na nginya relationships njega ihiko nyingi cio turaririria haha na turageria kuhonokia na iria cigwite na iria ciragwa citirarondwo ni andu agima ni kana karia gethiini witu kana karia gaturaga kariraga kana karia kagire wendo wa baba wao kana karia kagire wendo wa mami wao kana karia kari na baba especially baba ituru ni macenjetie generation yaya ino ya itu meho physically na gutiri kindu kiru ta uko na baba physically no ndariho tondu aturaga thimu-ini ona mwariria mwira songa unanisumbua ehera mwana ni atu nene muno mwana akagukwariria igathi mukando mwaririe so ndirauga atiriri iko nyingire na nginya maundu maya mothe turaririria maya tuthiri uguo wothe whether sexual physical spiritual inner child hindi iria munini hindi ora ciria ti ndaragia mwana ucio tararia subconscious mind yake ni nyitaga to ni mundu no gwetire generation Z ni mararikire generation Z mara yao ciirinde anaga gaciaro ngera thimu ni kurire na ciana ici ni njugi gutu WhatsApp ini gaki kana kanini uguo nyihi twanyihire miaka iri ora kahe karathi gakaruta thuru na gakagerie guko kana ukamenyeire ku tondu ni konaga ora birorero uguo no wisi
mwana niona aiguaga muciari wa matuko-ini maya ri arabata bahana atia wa matuko maya ri number 1 atiriu turatura hingo ya social media na social media i maundu maingi muno maundu maingi na maingi ni mangoma tondu social media has been invaded by even things taruni with my urari new joy I would not advocate ciana kuikiragwo Facebook. It is not good. Twana to nini and spiritually they are depending on the parent, psychological maundu macio. They may look fashionable. I want to say no what the way they ne wake to ngai wekuo ona ungoma they are being stolen their destiny through mini naota minaona ukarigwo mwana ni no na ni kindu awochire maybe even a would advise women on horo wa kuonania na maundu macio maciana mwana wothe ma utoi Jesu ndari not be able, he must be yes keep them away from social media ni mwana ucio no anja kumwe because life is spiritual before it is my personal advice. The children matwikite attacked miti makagwa ni marenda kwiuraga sena iria turehagirwo twike counseling mwana rauga arenda kwiuraga ukamuria atiri is there any problem, what's wrong, is there an auntie? No, why? I just feel I want to commit suicide. Do you take mom's phone and stay with it? Yeah, I do stay. I chat with my friends. Ukona he entry point mwana uyu acemanirie na maroho maya na nikiro na mwana uyu riu ena depression and no kona ciari ni manjia kugieka muno au musiari wa thuko ici please limit maundu mothe ma internet kwi mwana na tikumurimiti na kumutunya discuss those issues. Yes. No anyita like me I sat down with my children before even why I told them to not what to expect. No na riu ikaro tukumugima mena at the end of the day ukakora brain cells led light no na ni gutinda me kiria mu isi no nginya ukorwo we very keen no follow mwana waku. Number two thing I would say he mwana waku ngai waku aciari aingi matihota kuhunjeria ciana ciao angikorwo rauga we muhonoku angikorwo rauga we wa kanitha he waku kairitu mwanake waku muhe ndureke ngwire ria muturire tandu ni ku hena hinyongi wa ngai. Give your children and no ka I'm not the source, I am a resource. No na wewe nyina wa mwana na korwo muthuri waku ti muhonoku noma ugithie ombira tomba mahoe no mahoere majaso na roho mtakatifu. It's very important. Number 2 he mwana waku angikorwo baba we muthuri hau na ni urathikiriria mwana waku ni arabatara kuigwa no ukamuhe fatherly advice na kemamu wao akahe motherly advice. It is very important. Na ndakariganirwo maundu macio kera mwana ndukariganirwo. Another thing I would want to tell the men na nikero na twina airetu na twana turanyitwo turakorwo twi hysterical. Apart from telling your daughter you are beautiful, you are the best, you are my mom, drenda kaundu riri kaundu tangible ira mwana. Yes. I like the way even if you are told something negative, you are able to refuse something negative and you are able to embrace something positive. I like the way you are kind. Give that child virtues. I like the way you are kind. I like the way you are patient with the people. You see, those are things that you should build them. No gutora wira mwana nakupenda, you are my mother, you are very beautiful. Those are very petty things. He mwana uyu kindu gutora digestaga. Akamwira atiriri, I like the way is intimidated.
makaga mwana wa kahi na magaka mwana wa virtues. Ukera mwana, I like the way you have self-control against anger, and I can tell you are not suppressing it. You know how to control your wound. Those are the things that make a child. Ici ni maundu mara matumaga mwana atuike grounded. No anyita. Like I remember my daughter went to a school and she was bullied, but she could not take it. The way I am beautifully and wonderfully made. They were trying to body shame. Yeah. But she stood her ground. Nginya getwa ni alimu majira gatiriri. Huyu musishana ni nini unampeanga Pastor Su? Ngimwira I have taught her to fight her. Even I have taught her to take care of her vagina. Ona nindi na yakwa ndiramenyerera. Ona nini hoyago. That's true. Yes, that's what I've told my daughter. Yeah. You have your own vagina. Take care of your vagina. It is not mine. You have taught you enough. You know everything about sex. I have taught you what you are now supposed to do and what to do. Fight your battles about sex. Come and give me testimony. Ona nini hoyago ni arume. I also fight my battles. Whether your father is there or not. Joka kumurehera testimony. Build up children. Oga kasia na odo ate gutiri kindu kingi ma intimidate. So motherly counsel is very important na fatherly counsel. Number 3, na verbal. Yes. Na fatherly advice no nito gwika kana kumwikirira amwira we no murore maitho na Thank you. No anyita virtues. Okay, the virtues you kera mwana waku. You are very truthful. My daughter, I love the way you hate lies. Yes. Udusio waka mwana osio dakenda maheni. Number 3 thing. Give your child the best education at your level. Githomo niki hinguraga mwana mesiria. Ona ithu twihane tondu hega momo kanini tuthomete tika ingi no nika tuteithagia. Ona no turathi na mbere tukiimprovaga ona guthikaniriria. Give your child the best education at your level. Angikoro no hote ku afford bribe mutware kuo. Angikoro nyi ndingihota wakwa ngumutwara city council. Papa sisi cia mwana ucio no igakinyanira because that was my level. Sure. And ndigaigua ati ndi muciari res tondi na hota gutwara mwana wakwa boarding ucio mwana no agatuika kiranga yabangite. Number 4 thing, give your child an inheritance. The Bible says a good father, a good mother leaves an inheritance for his children's children. Baba mwega atigagira njiarwa na njiarwa utonga mwingi. Thank you. Yeah. Nawe utonga ucio wina guo ri kiria urutaga wira akoro urutaga wira ta nire akone thibitari ri rehe ciana ciaku thibitari niguo nyinde mekaga makona na patient manatu harash makona mundu ukire na boda atinetio oi mam guy wogopi let them know besa isi marakenerera. It takes you hustle to do it. Na magaikara kashia ona kome gutarama ma 20 why gutwika good stewards wira wothe uri urutaga rutana ciana ciaku reke mathi hardware kuri urutaga wira muni uri wina kiavuro uri urarumo ni customer uri customer muraagiu namo ciana icio ni ku respect besa icio na riri ugathie utongo ucio ni ukarugama riu uru witu ni riri ciana citu gutiri ndu moi twikaga monaga magitwarwo na ndege Shell ni mwacio magatwarwo Mombatha matiui the hustle that the mother and the father goes through. Muthenya na tugakua na munene within 3 months utonga wothe uria watumire tugirege kwendana na turege gwikana ni manina na ciana citu cianina. So please train up your children to their Indians mekaga gutwara ciana mauma thukuru makamahe mbeca magatara. It is good to expose your children to money. Rent these are very important. Warerirwo utekwonio mbia ni aciari aku ri rero kionagie ciana ciaku mbeca nigetha makamenyaga atiriri money is a medium of exchange. Ti kindu kia bata oguo muno munimo mabata tarunie. Yes, expose your children to rent. Akoro we ni ura rent nyumba he mwana waku ngiricio 20 urihaga mwana waku wa 6 years 7 kaikare na cia gitaraga kigagira iguru ria gitanda no mwire auntie uziweke vizuri unajua faith ndio tutalipa landlord mwana ucio ni wanja kumuruta money madness. Very important. Akoro ni ngai ni agukurathima wone ngiri 100 ukana cio tatwarite bengi matigire weekend matare umere nataka musifunge vizuri he ruta theini wao matikage no horo wa riri kuona mbeca ta kindu kia bata muno na nikio na rika riri ritu andu no rika rianyu rika ritu asa rika riri anyu ngugi mwagiambia nyinyi milioni 10 murenda kuonania social media. You will not find that with us. True. We not na ciana citu ithamoni atia ni tondu turenda kumuonia mbeca nicio everything mwana umwe expose wagia na ngiri 200 murehere mucie
weekend yothe magicibangaga cokio cis warembe bengi ciana icio na ingigakura cione mbia they will never worship money ni makamenya ati he kindu kia bata muno muture wao wi bata muno gukira mbia and they will never exchange their virtues ni undu wa mbia. Wow. Wow. Ni you can listen do you people the whole ugithikagiriria nduranoga no sama Kenya beane besa we hau gora wira thina wa besa no twenda kunegera ciringi 500 oro riu we woire thimu yaku wathi kwa M-Pesa wathi kwa paybill wadika 5703131 account rimwe kira jaza wekira ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wekira okay we no turetha chamo to sawa. Aya mundu tagwo Wanjiko wa murimi wi kura mwena wa Michuki Technical Training Institute kura mwena wa Murang'a Kagima. Ukajira gwithe mwitagwo Mwangi Alice Wachira Win Kirago and your daughter Mary na Jesio the MTTI. Thank you. Asio the maratuthikiria Saimo, thank you, God bless you. Assistant Chief wa Kurarwago, thank you, God bless you. Tugacokia ngatho cia munya muno aria othe maratwirorera ura tugithite na Jen Kibirio, thank you. Nenda kwena ciringi 500 kwi mundu na niwe turamwetha tunengere cha munegetha tumunengere mbeca ciake. Okay, Angeline Gathoni. Newacio. We mwega? Mwega biũ. We mwena uriku wa bũrũri wa Kenya? Ndĩ Nyeri kũndũ gwĩtagwo Karatina. Rĩtwa rĩaku nĩ Angeline kana nĩ rĩrĩkũ? Tondũ gwete na gĩthũngũ. Angeline. Angeline. Emi. Gathoni. Rĩu wĩkora mwena wa Nyeri mwena ũrĩkũ? Karatina. O harĩa Karatina. Gweta na ihenya tũrathi na mbere na kwĩbanga haha. Na hena mbeca ciaku ndĩro ngũnengere atĩ wiki marũngare. Ngai tiga ingĩ na 500,000 half a million. Woi ati 500,000 ndobe tige. 500,000 nĩ ciaku? Ndakũnengera nĩgetha ũgĩikare nacio na wĩke ũrĩa wothe ũngĩario. Ngai mũro muno. Ni ũguo nĩguo nginya kuma Kenya. Mũthuri nĩ ũrĩ? Na rĩu mũkuua nginya ciana. Angĩ kamwe. Hau auga thutha. Thank you. Thank you. Asante. Mũhotani witũ wa ciringi ingĩ na ingĩ ciringi 1,000. Congratulations. Utamerithĩtie rati ya kũhanda na ĩkorwo mũthĩ nduma mũthenya waku. Aboko makiagera. Thank you for your time. No thikiririo tuku mugima ni tondu mwena wizi muno. Thank you so much for coming. Tukurekereria te, you know, I want to give each and every you an opportunity ya kurekereria. You tukiaragiria tumia, tukiaragiria mishino, nigetha tumenye hito gwikata na hi mundu nako. Okay. Thank you. Yani iyo ya parenting ngwiciria riu ni sho ingitobire. Iyo ni sho ingitwanjia guciara riu haha chamo ni njui ni. Ni mbeca ta icio ri ukanengera ciana mutumia ndakambe guciona ndagatarire. Asa uririkane atiriri tugire atiriri riu mundu ucio eka uguo ni andu ti atumia ningi me ni ciokire ore muke mwage andu aya mareka uguo ni andu already mathiete na mbere thabari ona ma identify ati mbeca ticio kindu mutumia ona muthuri ona kewe ni identify ti mundu wina mukoroko wa mbeca icio incidentally ona ni njikagira mwana wako uguo ndi muthomithitie na wira-ini wakwa no muhakoke na arute wira na arihwo na arikia kurihwa njire eka atia nigetha riri akure mbeca ta icio umire tuhaicite ndege koguo tungihenio na kwiro tuhaicio ndege ni tungiathire na tuthie na turire so wakorwo wina chance ya gwika uguo ugeka uguo he kindu kimwe ngoretwo ngiadmire na single parents, able mothers na able fathers tondu ni gukire na kumenya na kuririkanaga hingo ciothe na to ni ndi able mother ni ndirikanaga ati ni ndire muthuri umba wakwa ni mutumia na advice ile ngihe mwana wakwa no ya mutumia na ndiciragia ta mutumia na ngwika maundu ta mutumia ona ingikorwo thomete ngathie na maru
ndingĩtuĩka mũthuri. Yes. Koguo as an able parent nĩ ũbatiĩ gũcarĩria mwana waku a father figure kana a mother figure. Wow. And be very careful ũkĩmũcaria tondũ kwĩna angĩ maroka magekuhĩrĩria hau magekuhĩrĩria aĩ nĩ kairĩtu gakaro reke ndigateithie kũrĩa final agacoka ageka atĩa agakahara agakaima agaskeka ona sexual no sindo ciothe. So as a single parent ni ingĩkwĩra atĩrĩrĩ caria as a parent who will be a symbol. Taru nini de mutumia ndina mwana wa kairitu na ndari na baba wao physically ni ngoragwo na father figure thuri tugo ni ndekora hau ha gwitua ati ndi mundu rume na ndari urume wa urume na nde ko ndingĩtuĩka mundu mutumia in my wa parenting in with very seriousness. Gituragerera muthenya wa umuthi ni tumite ma aciana nyingi cikinye hau na ona taru guturagwo horo wa social media turona tari itheru baterorere ugeciria cia thiku ici cihurite maundu macio mothe maungoma macio mothe mena ndaroraga niki mwana wake arerorera riu nguritwo njuge horo na ni thengio rora thengio ni tondu wa gutunyitirira thengio ni tondu wa gutwitia tondu urume wanyu niguo tumite tucoke ringi mutwitagie maingi chamo ndakaigua uguo ni tumwe ni tondu inyu ninyu mutuheaga nginya ugi uria tukoragwo naguo ni kuria turi mugatuhe ugi muingi ni tu health kana tata ngoragwo Thika town Thika kihana torathi kuingira roundabout ya muico ya kuingira Thika ena kinanathi kiandikitwo karibu Thika ukuoya mwena wa Shell petrol station mita ta 700 ni ugukora R&B get healthy and stay healthy with Caro your health coach. R&B ni kambuni ile dutaga wira nayo etagwo rejuvenating nature's beam. In short kiria njikaga ni gucokia gikeno kia maundu maria maturigicire kia nature na tukoragwo tukirora ni ate tungihuthira riua mai sube maundu mothe kuhonia na kurige muno ithu twi in preventive medicine na turutithanagia wira na madagitari maria minded negenete tondu kwi madagitari matwikite open minded maratutumira andu tugakorwo tugiteithia kurora uria tungihuthira maundu ma kimerera kurigiriria na kuhonia koguo huthagira massage hydrotherapy aromatherapy kahuthira indo nyingi gukorwo ngiteithiriria citari na chemicals nyingi citukanitio. So ungienda gutuona no uke kuu ningi no hure thimu 0711 621563 kana 0750621563 ningi no uthie rurenda-ini rwitu www.rnb.co.ke ungithie YouTube ni ngoragwo na misi ucio mwe ngoragwo we YouTube witagwo ngeta thiomi rwa Gikuyu ni ngoragwo metha kama cio twi tauni ire twi na Kuru asha twi Nairobi tiri no ngithi social media na branches icio kai akurathi muno njoke njire masingo ma tuhe wendo ndimwe ndikuhe karugano ka kana ndiramakire muno ni ati mutumia ekiriire wendo agatiganiria ciana ciake tondu nionete mwendwa ageciragia mwendwa uria enake we uria mwendete niguo amwendete no unfortunately muthuri ni akoretwo agithukia kana kariko akoretwo agikomaga nako kaitu karakinya handu karera nyina kinjira ri ona mundurume na kuu tondu umurehe nyumba wendo uyu waku muno umenyerere muno hari oroka kuhanda wa mbere ciana ciaku niyo first priority. It doesn't matter mundu niki akwirira kana niki aroka gukuhe it doesn't matter niki aroka gwikana style iriku akwirire first we mutumia especially single mother ndone tuikora ni mathina maya menyerera kana kau gaku muno tiga kuona tondu nuoya mundu mena kumuramenyanire mweri umwe woka wa muiga nyumba ndwe ndukona mwana waku chance ya kwaria nake ndukona mwana waku chance ya kumuthikiriria we chance ile wonaga ni ati waima wira kimundu gigoka we wakoma nakio umenye tauri
nĩ ũndũ wa mũtumia single abatarĩte kwendwo rĩ, abatarĩte kwendwo nĩ ena mbeca rĩ, nĩ imaga rĩngĩ nyũmba agatiga mũndũme ũyũ nyũmba, tondũ wendo nĩ mũrigicĩte hakiri-inĩ we ndangĩona mũndũ no eke ũru. Ta wewe imagine nĩ waikarĩte ũguo na ciana ciaku thĩ, tondũ nĩ wacireheire kĩndandi nyũmba kana warehire kĩmpango gĩaku gĩa kando nyũmba, ũkĩaria na ciana ciaku ũkĩciũria atĩrĩ mũndũ ũyũ to mũmuonaga rĩ ekaga atĩa? Ta wewe yũrie kuma rĩa wendani na kĩmũndũ kĩu we watuire kĩhiga gĩaku ũrehage nyũmba rĩ, ta wewe yũrie nĩ rĩrĩa mũico waikarĩte na huyu mtu si mzuri. Nĩtũgeragĩra mathĩna mau ngũgĩ mati we tondũ nĩ wendire mũndũ wariganĩirwo nginya nĩ ũrĩ ciana, atĩ no ũkore mũthuri ũkagĩra kĩroko wĩ single mother we nĩ ũraruta wĩra ukamurugĩra matumbĩ ĩtagwo omelette no kamwĩkĩra tũkaria hau na kamiro acokera ciana ciaku ta gĩkima kĩu kĩa Hawaii. Oh God. Be a good friend to your children. Wow. Tuĩka mũrata mwega gwĩ ciana ciaku we, nĩgetha ciana ici rĩrĩa we wĩ mũrata wacio nĩ irĩhota gũkwĩra mathĩna maku. No waingĩra nyũmba ũhana mũrũthi ũgoka wĩrĩte waingĩra na kũu ciana ciaku irathiĩ gũcũthĩrio ũgakora we no kici na mahagi itirĩ ona chance ya gũkwĩra thĩna ũrĩa iagĩrĩrio nĩ mũthuri ũyũ, tondũ nĩ cirathũra gũthũkia wendo wa mamu wao na baba wao. Powerful. Tuĩka mũrata mwega harĩ ciana ciaku. Nĩ ciana ciakwa ndambire gũtuma ndũgũ nacio ndakinya kũrathiĩ atĩa nĩ no ngĩkora tũkĩaria na kĩmwana kĩrĩa gĩakoragwo na no atuĩke mũrata wakwa hĩndĩ ya mwana waku ethĩ na wĩ mũrata waku nĩ akahota gũkwĩra. So parenting itũ single mothers mostly ĩthũkagio nĩ ithuĩ enyewe nĩ ũndũ wa gũciperwo nĩ kiugo wendo hakiri. We ona nduonaga chance ciana ciaku cina thimũ kũngĩreke pastor su angĩ magĩikare onacio tondũ nĩ cikĩgũrirwo tondũ ciakwa igĩ nayo no handũ hanjoe chance ya kũria mwana kĩmũchati na WhatsApp ndĩmwĩre kijana wangu how are you uko aje, wĩra wakwa nĩ gwĩciragia mũndũ kuma kĩroko thaa 7 na hwaĩ-inĩ kuma ona ndĩmuonagĩra time ya kũmũthikĩrĩria kana kwenda kũmenyithia tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Niĩ njĩtagwo tata esi wa wiri kana tata wa ndamũrano kũrĩa YouTube, Facebook, TikTok kũrĩa guothe niĩ tũcemanagia nawe ndĩta esi wa wiri, na ngacokia ngatho mũno nĩ tabarĩre no tondũ nĩ tũmĩte niĩ connect na andũ aingĩ mũno, reke njuge ũguo nĩ ũhoro wa ma. So we ũngĩenda kũnyita hau heana namba yakwa ya thimũ nĩ ndĩna namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 839 200 0725 wega nĩ mũndũ ũngĩenda ihiga ihiga rĩrĩ tigakerie rĩhoreire 0725 839 200 no namba ĩyo no wega ũkamĩhũthĩra wega tondũ ngũĩ nĩ ndĩraheanire namba ya ndĩngĩ mũndũ ahũrĩa anjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũrathime na kĩga kĩirũ kĩna mĩkiha niĩ ndikwendaga kĩu hũthĩra namba ĩyo ndakũhe wega ona kĩagĩa mĩkiha tiga kũndũmĩra tondũ tikĩo gĩkũngene nĩ atĩ ngĩmeciria kuona nĩ kuo sex, kuona ti kuo sex, sex nĩ hakiri ona ingĩkĩona na no ũru ũkoya thimũ ta ĩyo na bibi no ande mũkũrinũ ũgacoka kanjera ina wakĩnjera ina kĩga kĩingĩ kwĩ atĩa nĩ kĩga kĩna mĩkiha rĩrĩa mũndũ kĩmwĩka atĩa kĩngĩmwagĩrĩra ĩnĩ we ũreciria mbia kwa ihinda rĩrĩ ndĩreciria ngũra tana twakwa na ndĩgĩbange. So namba ĩyo na round ndũkiugĩte nĩ ya mweri cigana igĩrĩ ndĩna launching ya rwĩmbo rũu rwakwa rwĩtagwo Ngai wĩkaga na ngakorwo ngĩrũra njĩra harĩa Blue Springs Hotel mweri 25 June kuma thaa 8 we ũnyendete ũgoka ũnyitĩrĩra na nĩ ngakena mũno andũ aya othe the Murios family MC wa igongona wanjĩria atĩrĩrĩ na andũ acio mũrutaga nao tondũ ndamwe ndĩrathiĩ kameme aja ũmeni ndikahota gwĩtagwo andũ aya magwĩtaga tata wa ndamũrano etagwo mũbĩa Paul aja ndikahota gwĩtagwo andũ acio magwĩtaga tata wa ndamũrano niĩ ngagwĩta esi wawi ndama no nginya ũkanjĩta ũrĩa ngĩtagwo nĩ andũ arĩa angĩ thimũ ũkamũnyitĩrĩre na nĩ ngakena mũno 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 mũno. Ngai amwe mũrathime na mwĩke wega ũngĩye tũkona na hĩndĩ ĩngĩ. May God bless you and do you good. Thank you Pastor Sue tũrĩkĩrĩrie. Wow. Ndĩrenda na hena mũndũ aigatĩrĩrĩ Ngũgĩ wa Karanja atumia amwe tondũ tio wakwa orire ona nĩ gũkorwo ndarenda kũnoga na nginya kũrĩa kitchen garden itũraga na ria thaa ici ndorera tabarĩra ĩno ndamwĩciria
na kwina mundu ngioiga atiriri nie ria ndatestire maica ma single mothers ndingera muthuri handu mangi kwagirira ni mega muno by the way maica ma single mother acio ici mwe no imwe cia iria samples ya iria turatumirwo na tugacokia ngatho cia mwanya muno hena mundu amuri ati kana ni hari kamithi kena lips kanini te kamithi kena lips kamithi nigutumira message iyo nigetha ukimenye okay tight ni otwirirwo tutarure ni tatu mingi magikagira kamithi thiko ici gatigeirwo akuri no kamithi ko tutigeire ndeti nyumikagira ariko ona inywe mwe no yugi okay wow ndaigua ndeto Likiriria Pastor Sue. Wow. Thank you so much. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ wothe wĩ kĩhiko-inĩ, wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. As long as we wĩ mũthuri na wĩ mũtumia na nĩ mũhikanĩtie, when you are a generational wife and a generational husband, ndwagĩrĩirwo nĩ kuma nja. Tondũ kĩrĩa ũrahanda na kũu nja nĩkĩo ũkagetha thĩinĩ wa ciana ciaku. The reason why muthuri wothe muhikanio na mutumia wothe uhikite utagirwo ni kuma nja ya kihiko ugekane na nja ni undu wa mukio waku, it is because you are generational. Riria watuika generational na waga kwaga gutuika uhoro wa me myself and I, he maundu mundu atigaga gwika tondu ngienda kuhandira ciana ciaku roho wa umaraya. Ndenda kuga atia muthuri wothe wi hau na no ngucokera ringi na ni ndura ndimwiraga wina thina wa mukio ndukagia kana witaga na ihenya mugikana na mutumia waku kana ugaikara muno utegwita kana ugakorwo ni wanyongete mani kiugeka masturbation mutioki ugikundera riu no waremirwo utonyaga witete mathina macio mothe nimo turigitaga na tukoragwo haria Kasarani house seasons he thibitari hau na hau thibitari ri noho kanitha uri ungihurira namba yakwa ni ukunyita na mundu wothe wi diaspora na wina thina wothe wa kiga giaku gia private part ikoro ni nyesi ina thina kana ni muti wina thina kana ni vagina ina thina ni mukoretwo mugituhe support nene muno mukageria gutuma andu aria maroka guku tukamahe ndawa na igacoka igathie na kuu. Please, if you are there now in thina wothe wa mukio, especially mundu murume tondu we niwe wagiro ni gukorwo na mayu, make sure ni watuhura no tige thoni no tige kuigua tari undu wa waga thoni tondu twi haha nigetha tuguteithie. No uhurire namba yakwa 0712 265 746 0712 265 746. Ungikorwo wina seminar, couples seminar, teenager seminar, parental seminar, any couples conferences, even what do you call them, corporate meetings, any seminar, that is the number to call and we are able to connect na nigetha riri tuhonie ciana citu, tuhonie athuri aitu na tuhonie atumia na bururi wothe ukorwo wi healthy. Ndenda kuga atia kwina solution tungitikira guthoma. Mwathani amurathime na mwike wega. Nindakena muno Ngugi na plus Karo na Tata Esi tungiukaga uguo ni ngoro yakwa no ikene thini wa ritwa ria Jesu. Ni waheana namba yaku? Ndaheana namba yako. Ndugiturikiri na mahoya. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho ni gutuhe tabarira njega thiini wa kwibanga na maundu maria mothe Mwathani twaria iguru ria athuri na atumia, uhoro wa gitanda, uhoro wa mbia, uhoro wa ngoro cia andu, meciria ma andu Mwathani, ona miri andu Ngai ni twaria maundu maingi, ona uhoro wa ciana. Ndahoya Mwathani ugi ucio Mwathani twatuhe Mwathani turotwika andu magwika kiugo giaku na nigetha tuone umithio thiini wa miturire itu na thiini wa family itu. Kungikorwo kwina mutumia single mother wi hau urarira atekumenya njira uria gwika ni undu wa ciana ciake, ni undu wa rent, Mwathani twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu muringire kiama. Kungikorwo kwina mutumia ugirikite ni undu wa maundu maria muthuri aramuhitukiria kana vice versa muthuri urahitukira maundu maritu, twahoya Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu umahe teithio waku. Ni twaregana na ngoma yothe ya kuragana gatakati ka muthuri na mutumia, ni twaregana na ndigano ciothe na separation ciothe iria iratuma ciana citu iture na psychological trauma na makamena kihiko na mageciria uhoro wa kuhikia the same sex. Ndahoya Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu undu wothe twario ngiguna andu aya
urotwarana namo no ndu wothe mwathani twaria utekumaguna mwathani uronderete thiini wa ritwa ria Jesu ni twirathima tukianjia wiki ino kuma umuthi twarathima mawira ma moko maitu twarathima meciria maitu na twauga atiriri mitino yothe ria ngoma rihagira andu nio twarugamia thiini wa ritwa ria Jesu twauga Ngai witu tugitire na ria tugacemania ringi ni tugagucokeria ngatho na tukwambararie na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen. Thank you so much. Thank you for coming. Thank you. Santi tugagucokeria ngatho cia mwanya muno wewe itikira gutwana hamwe na ithu kuma ire twambirie tabara ya kwibanga niturakena muno tondu wa wendo waku ara me YouTube ara me Facebook tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe nani na ithuĩ ungienda kunyona uguthie Facebook gwakaraja MC mama wa murio gwakaraja MC mama wa murio YouTube nikuo ndindaga kuma Monday nginya Saturday gwakaraja MC ku ni ukora subscribe nigetha tukorwo tugitungana kuu guothe gacokeria producer wa program no gwitwo Mr Chamu na rio othe matuma gibindi giki gituke gukorwo gikinyanira tukamacokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku gwenda kuya mwekeo nigetha ngwendithirie utuku mwega na wiki njega mwathani angigatuhe rutha na twitikirie tugatungana muthenya wa Sunday thiini wa thabara ya kwibanga ugie na utuku mwega na ugie na wiki njega Ngai witu akurathime. Thank you so much for coming. Thank you. Thank you. Thank you, my man. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Gomisete muno muno maidia Ngoro meciria-inĩ makwa no wetu njĩra harĩa kwenda tũthiĩ sherehe tũthiĩ tũgakene maica no maya Nyondo icio ithambio na ihakwo maguta Nyondo icio ithambio na ihakwo maguta Ndĩroka ngĩkuoyaga tũthiĩ sherehe. Jipe form na Senator Keg ushinde. Nunua max 2 za 500ml, itisha scratch card kwa Ruza Kadi. Tuma code kwa 22110 upate nafasi ya kushinda mamilioni na Senator. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Alright. Asante sana basi kwa kuweza kunipigia simu, na hakika hapa bishi kwa muda usio mrefu nitaweza basi kuweza kuipokea kwa staro moja maridadi tena zaidi. Lakini ukisikia sijaipokea, jua kwamba na kweti niko kwa kamukutano na kakiisha lazima nitakupigia.